njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera Wow. Kejeherie gakeki gakwa mutikae guka kuhoya. Na gacai gakwa. Wow, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Nĩ akũhotanĩire. Nĩ akũhete thayũ na gĩkeno. Nĩ ndakena. Nĩ gũkuona ngatĩĩa Ngai thĩ
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa kanya gaka. Ngai witũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario na nĩ agĩrĩire kũnenehio, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩambarario na rĩtũgĩrio na rĩnenehio. Karibuni sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mwĩhokeku, akanjĩra na ũndũ wa kiugo gĩake. Na kiugo gĩkĩ ndathomirio mĩhari ĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo ndathomire mũthenya wa Sunday kanitha-inĩ witũ thĩinĩ wa Mother Church itũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na uge wa Ngai ũkĩnjarĩria na ũkĩnyũmĩrĩria mũno makĩria, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũcio ũhoro wa gũikara njĩra-inĩ ya Ngai. Njĩra-inĩ ĩyo ya gĩtwari Ngai ndarenda tũcĩra twamĩkĩra tũrĩa twarĩtio tuonirwo nĩ Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah 18. Ngai ndaratwenda. Ngai arenda tũgerere a super highway. Na no super highway ĩkoragwo ĩthondeke. Kĩrĩa ũngĩcemania nakĩo super highway no mwenzako. Thĩinĩ wa super highway nĩ kũrĩ iria ciambataga na kũrĩ iria cikoragwo cigĩikũrũka. Ũkoraga ngari nya nĩ kwambata irambata, ngari nya nĩ gũikũrũka iraikũrũka. Mwathani na ciĩ busy. Arĩa marathi mathiĩte ihenya, arĩa maracoka ihenya. Ngoretwo ngĩra Ngai ndeithia tu Ngai, njikare njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari, njĩra-inĩ ĩno ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ndikagere tũcĩra twamĩkĩra, tondũ tũcĩra twamĩkĩra nĩ tũhĩngithagia mũndũ andũ aitũ. Tũcĩra twamĩkĩra Ngai ndarĩ kuo. Thĩinĩ wa tũ shortcut tũu, aca tũu tũ bypass Ngai ndarĩ kuo. Aroigire ndĩikaraga hakuhĩ acio mageraga njĩra ya gĩtwari, njĩra nyamũre ya Jehova, arĩikaraga hakuhĩ nao. Koguo ngatĩĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ nderaga andũ Sunday ngamera thĩinĩ wa njĩra ĩno ya gĩtwari, ndũngĩkora tiga no gũkũ Kenya kunagwo mawatho, ũgakora thĩinĩ wa super highway, thĩinĩ wa bump, harĩa harĩ bump, that is, ũgakora andũ makĩendia na makĩgũra. Nĩ gwĩkĩragwo bump nĩ tondũ nake mũndũ Mũkenya anyita ngari ndĩmũtongoretie no gũthiĩ tũka-accelerate, tũthiĩte tũtagũcoka na thutha, tũgakinyanga maguta kũmakinya. Nĩkĩo tũikaraga tũkĩaragĩrio na tũgĩtaragwo nĩ kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo, tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Koguo rĩ, ndameraga thĩinĩ wa super highway ĩyo gũtirĩ endia na agũri. Wanyita njĩra, you're just there, okay drive, wĩika ũgĩthi. Ngai akaiga nake ndĩikaraga no thĩinĩ wa bypass, ũthiĩ ũkagũra mbembe, ũthiĩ ũkagũra mĩtura, ũthiĩ ũkagũra kĩ. Ũgĩkinya karũgendo-inĩ gaku kũrĩa amwe mambagia gũthũkĩrwo nĩ nda marĩ o barabara, either makambĩrĩria gũpiũka, arĩa angĩ makambia gũtenyera kĩoro. So Ngai nĩ arenda tũgarũrĩre, Ngai nĩ arenda tũcenjie, Ngai nĩ arenda tũike maũndũ marĩa nĩ tondũ nĩ Ngai. Ndarenda maũndũ ma waganu. Thura no njugaga ũthingu no theru nĩ gũtua matua. Nĩkĩo Daudi aramwĩrire thuthuria Mũrungu atĩ wonekana thĩinĩ wakwa nĩ kũgĩte na ũhoro wa kwĩreherera gĩko. Koguo nake Daudi nĩ amenyete nĩ harĩ njĩra ya ma, tũikare njĩra-inĩ ya ma. Kũu nĩkuo maitho ma Ngai maratwĩrire, maitho make merekeire na thĩinĩ wa Isaiah chapter 35. Maitho make marorete hau na agaikara hakuhĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno. Na ndĩrera Ngai ũndeithie nyume njĩra-inĩ cia cocoro. Njĩra-inĩ cia cocoro nĩkuo andũ moragagĩrwo. Nĩ hinya mũno mũndũ kũragĩrwo super highway-inĩ. Ona mĩkora ndĩthakaga super highway-inĩ. Ona mangĩiga ngari yake ĩrĩkiuga ĩkinye hau gũkorwo kũhũrĩtwo report.
kuri andu maigite mahiga super highway roragwo kurorwo to super highway nikuo muthamaki ageraga super highway nikuo munini wake ageraga nikuo atongoria mageraga super highway ndiri muthako koguo ri kanitha wa Ngai kiroko giki kiega ona network ino yarehe thina Ngai aromietha na mieririe because above anything in this world is above undu wothe wi thiini wa thi aromietha na mieririe riwe amire ikare uria Ngai arenda mwathani atuteithie koguo Ngai aromiariria ariwe atonya aririe riera riri akiriria ake akiriaririe nikionaga we ciambataga cikambata Kristo wa Ngai agio arahuka akiariria ni riera riarehaga thina akiriariria rigi calm down rikihorera rikimwathikira koguo ona riri ritu rirwathikira kiugo kia Ngai to ni kiugo kia Ngai mutura muyo turaria kirwathikiro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai arotuma ikinyanire na ikari uria Jehova Ngai arenda ni tondu wa utugi wake makame Yesu
Maya nimo marĩtwo matheru kuma igũrũ na thĩ nĩ matheru. Mwathani arogocwo. Tũgũthiĩ ũguo, mũtikage gũtinda mũkĩrakara. Mwathani arogocwo. Mwarakara ndĩmũinĩre rũrĩa rwa mũndũ ũgwĩtwo Eci. Waimba kĩmũra mũndũ ũyũ wa Ngai, waimba kĩrĩrĩa ndarathimwo, Ngai wakwa ndirikana, nĩkĩ gĩatũma ũtuke gũtuka gĩthithi, nĩkĩ gĩatũma ũtuke thithi, waimba mũndũ ũyũ wa Ngai, waimba kĩrĩrĩa ndarathimwo, Ngai wakwa ndirikana, nĩkĩ gĩatũma ũtuke thura, nĩguo ĩragwo. Koguo mwarakara rĩu nĩruo ngũmũinĩra ndĩmũrie mwaimba kĩ. Mwathani arogocwo. Ngeithĩria mũrata ũrĩa mũriganĩtie nake ũmũrie aimba kĩ. Ndũkarakare nĩ rĩera, ndũkaingĩrĩre ona ha. Aca, oyaga ũndũ wothe in a positive way. Hena gĩtũmi, na gĩtũmi kĩu tiga kĩ hitho-inĩ cia Ngai mwe. Ona shaitani ndoĩ, ona tiwe wĩ haha, ndoĩ gĩtũmi kĩu. Koguo ngoro yaku ndũkae kũimba. Aca, ndũkae kũrakara atĩ ũtuke gĩthithi. Atĩ tondũ rĩera rĩaka rĩahana. Aca, reke Ngai athamake, eke ũrĩa arenda gwĩka nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Karibuni sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na ona rĩera rĩeka ũguo, Ngai akĩũĩ nĩ kiugo gĩake. Korwo na tangĩgirĩrĩria kiugo gĩake gĩtikario, nĩ macaitani nĩ okaga. Ona Paũlũ nĩ augire rĩmwe caitani nĩ amagomeire akĩgiria. Mwathani arotũteithia. Tuko sawa kush? Ikana tuwe sawa kana nyingĩ nĩ yakĩrehe thĩna. Tuko sawa. Naona kama kuna vitu zingine ama nini. Koguo rĩ, Ngai nĩ mwega, mũtikae kũimba, mũtikae kũrakara. Ngai twĩhoke Ngai. Twĩhoke Ngai na tweterere Ngai. Na tũtikara gwĩraga ona cai waitĩka ndũkarakarage. Ta mũndũ nĩ tũrakaraga, ona nĩ ndakaraga, no kũrakara ti kũũru ta kwaria. Niĩ nĩkĩo niĩ ndĩrĩ andũ arĩa marakaraga magakira, kambaga gakira. Ndaikara nĩ ngoria mũndũ ũcio, nĩ ngatarĩria mũndũ ũcio ndĩmũrie waimba kĩ. Mwathani arogocwo. Cecilia Thiru akauga keep the banner high, God bless you and keep you strong, amen. Virginia Njoroge, ithuĩ no kũhoya tũrahoya Ngai athamake, Ngai arogocwo. Nĩ rĩu mũtikarakare. Aca. Rosemary Kamau, Ngai witũ thamaka. About the network, asante. Margaret Wangari, praise God. Bishop Arcane, Theophilus online family, amen. Mercy Nyambura, we command stability this network in Jesus mighty name, amen. Triza Mushume, sure Jehovah will reign, amen. Caroline Rohio koga, amen. Dhamaka mwathani Ngai arogocwo. Priscilla Priska Washera koga, amen. Yes, it will obey in Jesus name. Gertrude Priscilla koga, Ngai thamaka nĩ ũndũ wa network, amen. Julieta Mwangi, Ngai akũrathime. Nĩ ngatho Julieta Mwangi nĩ andeheire Friday kĩremba, ndamwĩrĩte andehere kĩremba na ndageririe kwĩyoha, ndirahota kwĩyoha. Ngagerie no tene tweyohaga oro ũguo, ndohaga gĩtambaya tene, no ti gĩtambaya atĩ gĩa kũrinwo. Aca, ndereirwo kanitha-inĩ wa KAG. Koguo KAG ĩrĩa ya tene ĩrĩa yohaga itambaya na ndĩaramaga njuĩrĩ, koguo ndohaga ũguo na twohagwo nĩ maĩ ma mũguo. Koguo ndĩragerie kuoha ũrĩa tuohaga gĩkĩrema. Rĩu rĩ, ndakĩrĩte Pastor Milk ũrĩa wa Theophilus kũrĩa ngoigua nĩ akũnyonia ũrĩa kĩohagwo. Rĩu tũtiakĩonia ihinda rĩa gũkĩonana nake. Julieta Mwangi, Ngai akũrathime. Ona nĩ kuma Naivasha ũgoka monthly prayers. Ngai akũrathime na kairĩtu gathaka gakahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na Ngai amwĩke
maundu mega koguo ni mumenye ndina kiremba riu no Triza mucumia tagurite giake ndiramona na giake kuria 44 ndiamuonire na kio Sunday. Hallelujah, amen. Ndikana na kuu kwanyu Grace Roman, ndikana Austria ni kwendagio kiremba ukigure giaku ukiigire ni kiega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Nancy Kamau kuga, God, I commit this network in your able hand, Lord, take control. Amen, amen, amen. Niĩ gwĩka maũndũ manene na nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Tũrekererie Ngai eke maundu manene ni toro ni mwihokeku na ni mutheru. Kiria ngwiraga tutikarakare, tutikarie kurakara ni turakaraga, no twirito tutigathuithie riua marakara mari okoro-ini. Undu uri ukoragwo muru ni kwaria tirara arara. Shaitani ndarenda tumenye ni kuri njira ya ma, njira iria Ngai arenda tugerere. Aratwira atiriri, iyo niyo Shaitani atarenda tuigue uhoro ucio. Maandiko maraiga atiriri thiini wa ni ndagure thiini wa Jeremia 18 kiugo kiraiga atiriri, kiugo kia Ngai mutura moyo kiraiga atiriri ati 18:15 no andu akwa ni mariganirwo nini magacoka gucinira indo cia toho ubumba, magatiga kurumirira kirira kia nduire, makehingithia mithiire-ini yao na magacoka kugera tucira twa mikira turia tutari tutugute. Ni tu ndigutugera ringi tu shortcut ni nikuo mundu ahuragwo ngita ukoya mbiu gatonyo na umathaji ugafora ugacoka ugokira ni toru muno. Ati kiria gitumaga mundu aikare njireria andu mendete kugira tu shortcut niki to thini wa shortcut ti varavara ya Ngai, ti varavara nyamure according to Isaiah chapter 35, ti varavara nyamure. Aintwandikirwo ni producer wakwa John Kush. No andu akwa ni mariganirwo nini magacoka gucinira indo cia toho ubumba, magatiga kurumirira kirira kiria kia nduire, makehingithagia ndikwenda kwihingithia ringi mithiire-ini yao na magacoka kugera tucira twa mikira turia tutari tutugute. Thank you Kush, ya kurathime. Tukiari uhoro wa njira nyamure, njira ya Jehova, njira ino ya gitwari Mwathani arotũteithia. Iria ni njira theru, nikio raigua itagwo super, ni kindu githeru, super highway. Mwathani arogocwo to ni kindu githerie gigatugutwo miti keherio, kira kindu gikeherio. Nikio raigua ti tucira twa mikira ni tu ni tuingi. Super highway ndikoragwo i nyingi, super highway tikoragwo ci nyingi. Tariu ngirora ino ya etagwo ya Thika super highway nikiria no imwe tu, no gatagati-ini ka njira ya super highway tucira twa mikira ni tuo tuingi. Nikionaga kwina exit maybe on your left, maybe on your right, kuri aria marathiruga kuri aria maraikuruka. Koguo tucira ithĩ twa mikira ni kwa andu mehingithagia. Andu ingi magagukinyanira tondu maikarite njira-ini uhonokio-ini wa mikira. Andu ingi matirenda gweterera Ngai. Daudi aroigire na undu wa hinya wa kiugo kia Ngai ati ni gweterera ndetereire Mwathani, ndungimweterera wi thiini wa njira cia mathaji, ndungimweterera thiini wa tucira twa mikira. Tucira twa mikira ati njetere thiku ici niguo andu marutaga wira njetereirio Ngai wapi? No thiaga orogi-ini. Nikio igo muini umwainire tene thiini wa roho akiuga nginya ici no Mwathani arogocwo, oragani Mwathani arogocwo, atunyani
Mwathani arogocwo na itharia ciothe. Mwathani arogocwo ahenania othe moigaga o Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Koguo rucini rurwega tugicokerie thiini wa kigongona gio thingu no theru tua matua taru thiini wa 2023 kuri andu maikara honoki-ini matiria hiu na matiria horo. So niki mundu cio ni benefit iriko mundu cio nete gutiri no kugirika na kuharagania kwa magego aria maraikarite mari araru. Niki uraigwa muraika araho muraika nawe muraika we kanitha-ini muna andikira kanitha ucio marua oirio maikarite mari ahiu na tia horo. Ene kanitha uriku werirwo tia hiu na tia horo. Ni njui ciuko ciaku na ngakimenya atiriri ati we ndukiri muhiu na ndukiri muhoro. Ni kanitha uriku na mutika Google gwira tuthiaga tukirutaga kiugo kia Ngai. Koguo ri Ngai witu atuteithie nigetha tutige kwihingithia. Ngai irenda tuikare njira-ini nikio urona nikio ngwirire wahota ukora ingi ciambataga ithatu njira yo thingu tu, njira yo theru, njira yo horo wa ma, njira ya iria nyamure. Nikio igwe ciambataga ciothe inya etaragirio ni njira yo thingu. Niki tondu ni njira ya yo thingu ni njira nyamure. Wa mbere taragirio njira nyamure, nyamure ya Jehova tondu ni njira yo thingu, ni njira yo theru, ni njira yo horo wa ma. Nikio igwa ngari ciambataga ciri inya. No nginya ngari icio ciambatanie ciri inya na no nginya barabara ici inya ikorwo ciri hamwe. Njira nyamure ikamurwo niki tondu ino thingu no theru no horo wa ma. No iria ingi shortcut ndiri uguo. Ni urenda kuona Ngai, ni urenda kuigua Ngai, ni urenda kumenya Ngai, ndukumenyera thiini wa barabara cia cocoro thiini wa njira nyamure. Na nikio uraigua maandiko maraiga Jeremiah akiguuririo uhoro uyu na maandiko maugaga ati ndino ndumiriri yakinyirire Jeremiah yumite he Jehova. Ndumiriri ni yakinyirire Jehova yumite akirwo andu acia kwa Jeremiah ni kwihingithia marehingithio wenyewe ni kugera njira cia mikira. Njira cia mikira ciri ugwati tondu ungiiga wira ati njetereire Ngai oke injetereire Ngai na hindi iyo thiini wa wira ucio waku ndurihaga igoti ugeragira na haha cocoro ndungiona Ngai. Iyo ni kau ni gacira ka mikira wira ucio no urigia thina. Riria uranyua mai indiri undu ngati ndi fasting na fasting ino yakwa no mai ndiranyua ngoretwo nginyua mai ukwaga kuona Ngai niki thiini wa njira iyo ni tondu undu uyu umwe tondu tumai tu uranyua wikite wega muno gathoma kiugo ni uthiaga kanitha ni wathikagira Ngai no mai mai uranyua fasting ndurihaga makanju uiyagira mita-ini na haha thutha ni ndoneti uria andu maiyaga uguo na haha thutha. Ndikura rimwe ndandikire mutumia umwe uimite marurui ngimura niki kiratumurekererie mai magaitika muberethi-ini tondu ahingurira githambi indo uria mundu ahithe no mundu agithambia hingaga tap akuhetukira gakuniko ka sink gakihingo gathambi indo wathi haria gukamura kambia gukamura we arahingurira magaitika ndai no horo akijira matarakiriho sinile akando imuria gani yo. Koguo ri niguo ndorire my cousin mwadehirie kijeu no guko tutirie haga mai ndo maruru imutikauge ndamwendia. Nikio rona andu maturaga na mathina mo tondu ri hingo ngika fasting utonye thini wa fasting wina mai makuia uici ni wici icio ni njira cia mikira. Tanu ndingikorwo ndirahunjiria haha ati hakorwo hari bundi uracaya na matiandihire tutingirathimwo. Riri wa Ngai ndungicemania naguo. Koguo ri Ngai atuteithie
Ndirero ni Triza ni Meriteria kajira hongo hupatikana kwa hizo njia za mikato. Hizo njia za chochoro hizo. Bribing yonekanaga kuu na niyo ikoragwo ikuite ihuritagwo corruption ungumania. Ona tuirio na thiini wa bururi mundu riria aga kuiganira ni mushara wake akambia kuiya indo cia muingi kana akambia kwaga kuruta wira na mbeca uria ibati kindu kiria Ngai ambaga kweheria thiini wake ni riri. Mundu cio mukona mundu cio niagwo ni riri wa Ngai akiri muici Ngai atangigietha riri wake hari mikora ndagitikira keheria riri wake. Koguo onawe wambie kwendia biashara cia maheni mwathani erotuteithia. Ndokaga na haha ngiuka mucingiragira neno ya Ting'ang'a Sandi riu tugiukanie na Anijay ngimura Anijay mena Pastor Ruth ure wana Nyuki tukiuma Monday prayers ngimera none tani turie nyanya haha tukiuria nyanya ngimwe none ni kugutora he muthuri ungi haria rugongo ona tu ngari acenjagie agaruraga gibau ngionaga okoro nyanya ciuma 3:20 ndagika na nuthu ikoria mutungatiri ni wakinya mwathani agoco agakagarura tunyanya umuthe ni kamwe 10 na aragarura ukionaga niki ni roho spirit ya greediness ni njuru muno na agakagarura wega muno ndangitigira na akanjira mwathani agoco no ndiugiuga ameni asa to Ngai uria njitikitie ti mukora na ti mwaganu. Koguo njira cia mikira ti njega nikio maandiko maratwira haha ati tugeraga tucira twa mikira tutari tutugote. Ngai arenda gututugutira njira in 2024 tugere a super highway etari na mawaganu ndiri mawaganu no tucira twa mikoro koraga tu vibanda super highway gutire vibanda ugithi kuhana torarugamia ka kibanda gaku hau uguo ukamomora ona ndungidia tondu nawe ni guikiorikia muturire waku ugwatini. So tugacoka thiini wa twathoma Jeremiah 18 kush ni gutwandikira 18 verse 15 Jeremiah chapter 18 verse 15 and then thiini wa Isaiah 35 reiga 3 Jesu arekia kuombo atumo 12 atire watithirie kana gicoka na thutha mbombereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba maombereirie aiya muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Nwaigua maandiko makoiga atiriri kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ona ndirerwo ni mundu gwitwo Virginia Njoroge akauga mamere nginya kugura kindu kia murango wa nyuma ni uru tondu maroraga price makona ni cheaper and then wagiciria gukigura ti njega ona hanini. Indo ici ciothe ti njega ati kugura indo niki nikio igua twiragwo ati cheap things they are too expensive. Yes, karamu gaka no uthi ukone kwa muhiana gakoro karendio ciringi 1,000 no nikio igua andu mendagirio thimu iria fake tondu urerwo ati inori ni thimu yumago no guhwa tugukwenderia uguo mirango ya thutha ithi na muingi agikorwo ni urenda Ngai atonyage gwaku nawe wirute kugira njira ya gitwari njira iria nyamure ukageraga uria kuri na uria gutari. Mwathani arogoco maandiko maraiga atiriri thiini wa Isaiah chapter 35
nigetha tuhote guikara njira-ini ino. Kigongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma to gũkĩina rĩtwa nĩ thogora tũkarĩhĩra thogora ũkaigua nĩ ngũtorio na nĩ kũrĩhĩra thogora ũguo. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, atheru haleluya, njĩrai haleluya. Okorwo nĩ mũranyamũkĩra wega harĩa hothe ũrĩ njĩra haleluya. Tũgere njĩra ya Jehova. Ũguo nĩguo maandĩko maramĩta atĩ nĩ njĩra ĩrĩa nyamũre. Njĩra nyamũre. Ũguo nĩguo ĩretwo. Njĩra nyamũre. Nĩ ũkũigua twathoma maandĩko. Nĩ njĩra nyamũre. Atĩrĩrĩ, werũ ona kũndũ kũrĩa kwagĩte andũ-rĩ, nĩ gũgakena. Ona ruo rũng'ũrĩ no rũgakena, na rwagĩre rũmere mahũa ma nyeki-inĩ. Atĩrĩrĩ, werũ ona kũndũ kũrĩa kwagĩte andũ-rĩ, nĩ gũgakena. Ona ruo rũng'ũrĩ no rũgakena, na rwagĩre rũmere mahũa ma nyeki-inĩ. Wow! Thank you nĩ mwanjĩra hallelujah. Mwathani arogocwo. Cio nĩ thiomi cia matũ-inĩ. Hallelujah, hallelujah. Atĩ werũ-inĩ kũu kwagĩte andũ. Mwathani tondũ superhighway yonekaga ndĩrĩ na andũ. Tondũ andũ monagwo kũu tũcĩra-inĩ tũrĩa tũkoragwo twandĩkĩtwo tũ pedestrian. Na kũu nĩkuo makoragwo. No superhighway rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga akaboeka. Ũtangĩkorwo rĩngĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo ũthiĩ ũkĩinaga. Mwathani arotũteithia. Rĩu koguo mũndũ nĩ ahanaga ta araigua nĩ akinya mũthia. Mwathani atũteithie. Ndaikaraga ngĩroraga. Ngwĩciria no tũhorie ndĩrona ta tũthiĩte live na TV. Tunaweza hiyo account ya TV tunaweza izima ndio tuko live, si ndio? Inaweza kuwa ndio inaleta shida. Wacha tuende tuna account yangu. Yache kuwa mzito. Kilitohero itashindwa. Twende tuna Facebook account yangu na YouTube channel yangu. Koguo rĩ, kiugo gĩatwĩra atĩa atĩ kũndũ kũu werũ-inĩ kũrĩa kwagĩte andũ nĩ gũgakena. Gũgakena nĩkĩ? Mũndũ ndarathimagwo nĩ Ngai tondũ wĩna andũ. Ngai ndaroraga mũingĩ atĩ ũyũ nangania. Ngai ndaroraga ũguo. Werũ ũcio wagĩte andũ nĩ gũgakena. Na ona ruo rũng'ũrĩ nĩ rũgakena, na rwagĩre rũmere mahũa ma nyeki-inĩ. Koguo nĩ kũrĩ mahũa marĩa ma nyeki-inĩ na makoragwo mathaka mũno. Nĩkĩo wonaga rĩmwe nyeki yaruta mahũa mathaka mũno, magakorwo me mathaka. Koguo nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩa. Kiugo kĩroiga atĩa ũhoro wa atĩrĩrĩ, werũ ona kũndũ kũrĩa kwagĩte andũ-rĩ nĩ gũgakena. Ona ruo rũng'ũrĩ no rũgakena, na rwagĩre rũmere mahũa ma nyeki-inĩ. Koguo ndũkamake nĩ ũrĩa rĩngĩ kwaya gũkorwo tondũ rĩmwe mũndũ aikara kiugo-inĩ kĩa Ngai onekaga toma. Ũkoneka ndũrĩ na andũ, ndũrĩ na arata tondũ wĩ ika. Mwathani arogocwo. Tondũ wĩ ika ũkoneka na mũndũ ndarĩ na andũ, ũkoneka ta thira toma. Lakini Ngai arauga kũu werũ-inĩ gũtarĩ andũ nĩ ngatũma niĩ ndĩ Jehova Ngai. Kũu gũtarĩ andũ, kwagĩte andũ, werũ-inĩ ũcio Ngai akauga nĩ akaharũrũkia gĩkeno. Gĩkeno kĩa Ngai gĩtiũkaga gĩa gwĩkenithia. Tondũ no tũcemanie nawe ona itarĩ mwega nĩ ũkuona maũthĩ ndirĩ mwega no ngĩthekithia ngakwĩra ũguo. Akwĩ hĩndĩ njũkaga haha njikarĩirwo nĩ kĩmwĩrĩ, ngageria tu mũkanjĩra atĩ ndĩronekana ndĩ mũnogu. Mwathani arogocwo. Kĩrugo kĩingĩha ngamba kwehera.
gacoka ngacokereria koguo guthie wika tondu riria uragirira thiini wa super highway mundu athiage wika utonyagio ngari-ini wika na nikio urona nginya matatu ici ngari cia public vehicles matiendete super highway mathiaga exit makarora exit especially riria urambata na Thika Road meguthi na exit ya left side kana left hand magathi kugerera gacira kau kamikira kau kele andu othe na kau mathia shukisha beba shukisha tondu super highway no niraonekana ni ya mundu wi ngari-ini yake andu aingi ono ngirora one personal cars nicio cikoragwo ciri nyingi mwathani arotuteithia nicio ikoragwo ciri nyingi kushutuka TV kako kana niambie kana nataka kuzima si utakuja ukatengeneze koguo ri wimenyerere riu super highway Ngai akienda guguthondeka woyagwo kaigwo wiika njira-ini ya gitwari utwaragwo wiika ukaigwo ha na ugaikara wiika riu hau uguo niho kuigwa ha kenda Ngai akiuga ati njikaraga hakuhi na mundu ucio njira-ini ya gitwari hau niho mundu ambagia guthondekerwo Ngai akamba kweheria andu makaigwo kuria mikira-ini nikio urona Elisha na Elijah riria Elijah thiaga yes tondu ageraga gicira gia super highway nikio raigwa ni anire ati riria onire ngari iria ciagira Elijah Elisha kibaka nikio wiguaga ati mari njira-ini iyo ya gitwario no njira-ini cia mikira kwari andu maroraga o Elisha ati tondu Elijah ni guthie rathi tweteire tuone atiriri Elisha gwika atia mandiko moigaga ati makimurora mone uria egwika akinya njui-ini icio uria kuringa kana ni egutoro kwari andu mikira-ini thoma kiugo wigue thoma kiugo wigue thiini wa tumwo arutwo Jesu Kristo riria macokaniriire thiini wa Acts of Apostles chapter 2 riria macokaniriire mandiko moigaga ati maikarite hau makiambio guthioma roho mutheru akiharuruka makiambia guthioma o mundu na ruthiomi rwakwao mugikuya thioma na ruthiomi rwake mujeru agathioma na ruthiomi rwake muluya agathioma na ruthiomi rwake muikamba ruthiomi rwake mathiomaga ati kwari na andu mikira-ini gutiagaga andu Biblia yuga kwanza kwari na andu makiria maigana rimwe na hingo ciothe aria makoragwo thiini wa njira cia mikira ni waingi gukira mundu uyu umwe toruga ni arutwo Jesu Kristo they were 12 no andu aria mari ingi mikira macuthiriirie to ni matigirwo ni Jesu wao ri megwika atia ogwo no taguo na thiini wa live iria turi rucini ro muthi gutiagite aria maikarite mwihirito-ini matiukaga live na account ciao mahuthagira ingi tareke tuone uria Rachel hana andu aria maikaraga mikira-ini ni waingi tou tuvaravara tou twa exit twina hauja magucuthiririe monekana ni ugukinya hindi iyo nawe ni guthondekwo urathondekwo nikio kiugo kirauga kuu wero-ini kundu kuria kwagite andu ni ngatuma kugie gikeno koguo wi wero-ini wi gitwari-ini varavara ya gitwari but wina kindu kihithe gikeno kihithitwo niki tondu Ngai hamwe nawe koguo urathie ugituragwo mwathani arotuteithia ni nyendete muno riria ndirathie na no nyume nyumba na ndire handu ndirathie ni nyendete muno riria ni nyendete self drive muno ngaumagara ngathie ngithaithaga Ngai ngimwambararagia ngimugocaga ngimunenehagia ndikoraga ngenire nginya ndacuka ngari-ini ngithi kugura nyanya ndikoraga ndirathi ongiaragia mundu ni agucieretwo ni agurukire no ni ngakora undu ucio riu uguo niguo ndienda ngwire wi varavara-ini ni guthii urathi kuria andu kuria mikira makwiroreire wiika Ngai agatuma kugie gikeno ti andu mokaga na gikeno
ati no kimenye riu ni ndiendaga guikara haraihu na andu, ndenda guikara hakuhi. Ni ndero ni George Kelly citagwo service lane. Nikio uraigua ona ngari ina thina ubati kumitwara na kuu service lane. Ungihitio korero ngari yaku ina thina irugamite thini wa super highway, irutagwo ihenya, ngari yathuka eheragio super highway, ni thina kuma service lane ini. Koguo ni Ngai iratuthondeka, nikio ndakwira mbaga kweheria andu nigetha guthondeke. Muthii nake rugendo ruraya ma kauma haho hiukite, mugathi nake rugendo ruraya giguthondekaga, na ni ugukinya handu igwe kweri ndire wika, ukaigua I'm not alone in this journey, ukaigua he kindu kia harurukio, wekora ni uthiomire, wekora no ambararirie Ngai. Koguo rimwe nikio Ngai endaga gututigithukania, nikio ngwirie maundu mamwe ti shaitani. Rimwe Ngai ni endaga uthi wika karugendo wika. Ona aria mari hiko-ini Ngai rimwe ni ambaga kurehe kindu gitagwo separation, not divorce but separation. Wakora imwe ni mwamena no kamba ukeheri ikara haha, kamba ugathi ugathondekwo we ugacoka. Mwathani erotuteithia. Ndiaragia na mundu ungi akanjira uria njui thaa ici korwo niguo ndoi, uria njui Ngai thaa ici korwo niguo ndoi, ndingia lose marriage yakwa. No murumiriri wa kigongona gio thingu no theru ngamura ndiratia Ngai ti ku lose marriage, tati ni umenyete guo uga ni umenyete Ngai. Koguo kindu kiu ungihokerwo ni Ngai, ni uramenya ndigukirora na mwiri na thakame, gukirora na Ngai munene muno. Mwathani erotuteithia. Koguo ri nikio rimwe no Ngai ni rehaga, nikio raigua Jesu augire ndinoka kurehe kunyitithania, augire ndoka kwamurania. Mo ile tu na nyina wakora mamwonywa gufurire ndenda gukwariria na ndui niki wakora ndwa nyuthe ni magutenga watigo wika, ni tondu Ngai erenda utonye aguthondeke. No weru ingiro ucio wakwaga andu, waga andu anyu, hau ni hwaratha gikeno nigetha aguthondekere. Ugekora nyumba rigire mumutiraranirie muthuri waku kana mutumia waku, weru-ini ucio hindi wagite andu turuma riu ni njagire mundu wa kwaria nake ki, weru-ini ucio rire wagite andu, Ngai agaguthondeka agatha gikeno. Amen, hallelujah. Koguo ti maundu mothe marehagwo ni shaitani. Koguo nikio raigua weru ucio wagite andu, kinya aria mari nja wa bururi wa Kenya kuria matoragwo naku, Ngai akamahe mabosses magakorwo mari makari muno, kwa sababu Mungu anataka uingie kwenye super highway, na super highway nditwarithagio ni learners, ni mundu wina experience na mundu thomete barabara. Tondu super highway ndungiuka ku overtake ro uguo fogothari ro uguo, asha no nginya umenye. Na super highway ndungiuka guthi na njira ya na speed kana speed ya 20. Nikio na tuthia tukandikirwo hau uguo tukerwo 80, ndungikiria 80, tugathi tukerwo 100, no ndungithi ukore super highway yandikitwo speed ya 20, ugugiko accident. Na ndubati gutwarithia thi super highway, no nginya urutukero ndubati gutwarithia ngari yaku ika, ukadirikana ni kuri ngari ci thutha. Dirikanaga accident igekikire gwitu Eldoret, njuru muno, na ekekire tu ni tondu wa dereva, ni tondu wa ignorance yake, akeigno ngari rori irahura thutha, yari Nissan matatu, rori irahura thutha igite bureki, iramuhurira honi nigetha ehere, nake ni kiburi, ndekwehera ati hurirwo honi agiakirio nginya matawa, nawe yoragirie andu tondu ukiria guthite ndari no ndu. Nikio wira ndugatwarithio ngari yaku wingi, nikio twikagirwo ga side mirror karora haha iguru kona he ngari yukite thutha. Ona thiini wa bump kuria andu ingi maguthagirwo ngari ciao bump-ini tondu wa slow
wathioro uguo wa slow down oro rimwe na ndramenya kwi ngari ithutha arafu ringi kwa gukora andu angi memwite ndi matongoretie aturenda guthie bump-ini kahora utekurora ngari iri thutha ni ukuguthwo koguo tutwaragwo haria tugabundithio tugatonyio haha nigetha riria guikarira njire ngari igwitwo uthingu nduguthaka naguo Waikarira ngari gwitwo theru no horo wa ma wa unyita uhoro uyu wa ma ndukwenda muthako na ana ndungenda kuigua andu aria me thiini wa mikira marauga atia ndingenda kuigua ati andu marauga ati gutire kanitha ahunjia matihunjagia uhoro wa ma nie nditinana ungiigua mundu arauga ati gutire ahunjia mari ni umwe wa andu aria managana na atungatiri akamenya ni njaga atungatiri ni maganago no koguo akamenya agakunya ni ndaganire na ng'ania wa Kericho ministry wa Kiambu ministry wa Murang'a ministry akamenya nikio maugaga ati atungatiri mathokire guthuka niguo ambire guthukio magithukanio eri na mutungatiri no ndingiukira njuge ati atungatiri tiega ti gutiri atungatiri no ndingiuga uguo njigitikira kwaria mĩario teyo nie ni njui Ngai ena matigari urierire Elijah matari marainamira mihianano matathahitie uhoro uyu mwega mekuo aingĩ thĩ yothe kira handu Ngai ndeagĩire atigari matigari nginya mabũrũri macio mairabu murona ta gũtarĩ akristiano ena matigari ehithĩire koguo angĩkorwo ni uri kaundu kau gaku ati tungatĩri no me mathũkire ni guthukania mwathukania na mutungatĩri ucio mwari nake na gutiri uguthukania kundu kungitiga kwagana mwagana riu umire na kiu ati kiu atungatĩri othe mahana uguo ati atumia atungatĩri makoragwo aganu muno asa ni tutie twagana nawe koguo ndukanjikie kinyungu-ini kiaria mwanagana nao aca ati atungatĩri manyuire tutie twaikara methe muno ko twana ikara nawe twana gikara na George Kieri kunyu tukanyuanira cai kanitha-ini mai kanitha-ini meza ya Bwana kanitha-ini na tutikinyuaga ithu church wine aca tutimihuthagira ni undu wa kugirio ni Ngai koguo ndugacoe kuga miario ya ndurire no korwo ni ugite wire Ngai ndekera ndikauga uguo turekererie Ngai na twihoke Ngai agikorwo nduri wagana na mundu na wagana na mundu mutige kuga ni andu othe aca uga ni mundu muna ndanagana nake rio ratumura kanu kuga ma gospel artist mahuraga maraya muno bas tugakunya mahiga tukamenya we ni waganire no mwe kaneri kana 10 mukihura maraya nao nikyo giatuma ugi ugu no korwo nduri wagana nao wachana nayo reke ituhunjie Ngai arafu riri rimira ngoro yaku uhonokio waku riu wirute kumumuthi kurimira ni ndirie Ngai ndeithie tondu ndenda kurimira ndugu itu nawe imate muno makiria ndenda tondu wathikiririe iria cirario mikira-ini kuri mwe mathukirie ngari ciao maguthithirie ngari ciao thini wa super highway ni kuri guciita atia George nduke haha ni kuri cuma cikoragwo ci barabara-ini mwena uyu mugekirirwo block hena limit ndungikira mwena uyu ndungithi mwena uyu ni uguthi gucogotha ngari cia naku na ndungikira haha ni uguthi gucogotha ngari cia naku no kuri andu mathiaga ni tondu wa kanwa kana ni tondu ringi kwiyukoro athia ni arenda gu serve 3 4 5 masters ni arenda kurora thimu akaguthithia gicuma kuri andu out of their carelessness maguthithirie ngari ciao cio thingu no theru no horo ama magithi kurugama kuria service lane maikarite metereire makanika na marakorwo matire busy na matire marahurira makanika ati oi Jesu kanigetha thondeke ngoro ino yakwa okatu tondu ndi muhia na ndi mwaganu ona ange matimwitite ngari cia guthirwo makigucio magitwarwo thiini wa service lane maikarite hau magikorange mathukirie makiambia story nawe we super highway ni andu ururi na mbere kuria
nginyo cia mwathani witũ Jesu Kristo ire urarora ngari icio ciathũkire urathii ugiciroraga ndũngĩthie merĩ ukaguthithia ngari yaku ugatigwo ũguo uhana ũguo niki tondu ni kuri andu mekure service lane ni ukuona andu endia mai tukiambiririe rugendo ni oikirie turiria na kiria turinyuaga na nikio rona riria kanitha wa Korintho warituhire Paul amerire inyue na inyue riaga imukiuma misi rugendo indi ruothe ruothingu no theru no horo wa mundu ragirira thiini wa njire no nyamure ya Jehova mundu ucio atanambia rugendo erero teli jokiro ri no nyue rugendo ni ruraya turathi mwathani arogoco na mwathani atuteithie ndero ciitagwo barriers icio cikiritwo ku wikagirwo nigetha ukerwo ati ndukagarare haha wagarara itho cemanie na Kenha acio ngimetagwo atia yes no acemania na traffic police no kuga wagararire muno wathie atia no ngiagarara ni accident kuri ngari ciagarara gaciko kacigerete fly cikaharuruka mwathani arotuteithia ndireririe andu anjetha-ini nginya ona ma sex workers matirugamaga thiini wa super highway marugamaga kuria service lane-ini nduga concentrate now kwina endia na aguri kuria service lane-ini kuria andu ngari cio ciathukire na matietire muthondeki ugwitwo makaniko ugwitwo Jesu Kristo haruruka oni makinya kuma gikora ang'anie makiambia stories kogwari utue matua muthenya wa umuthi ni thina waku angikorwo watonyire kanitha ni kuri andu aria metagwo maikarite me kanitha-ini no ni mekira na nikionaga kanitha gutire kanitha uikaragwo ati mutungatire ahunjia haho guo ati uyu ni pastor Monica ahunjia hai kana Bishop John githira ahunjia nawe urorete na gutire kanitha wothe uroragwo na mbere mundu wothe ingira aroraga na gutire kanitha wingiragwo andu makehugura na guku thutha ati no kurahunjia na inyu murorete na guku murango ria muingiriire no mundu wothe waingira thiini wa kigongona aroraga mutungatiri mbere no ni kuri andu matonya kanitha-ini iyo matiri undu ungi matonya kuo ni kugarura ite agathienie na Recho kiratu giki nikiekirite Sunday na akambia kunjikira mathabu kiwingi kiu giake ekirite ri nikiri athondekirwo ni Lilian Christopher kia last year na gakuo kau athiite muno kambe ogu kuri andu me kanitha no tia thi tigo atiri kundu marathi matonjire ngari-ini igwitwo thingu no theru no horo wa ma makiriga kurumirira mawatho na mitaratara ya ngari icio magiikara thi ni ikaria a thingo matiri kundu mathiaga ukamona na iremba wega mohete niyo maracambithia mohete wega uguo ugicire ni athia rugendo mwini umwe akiuga athie iguru ndamuthaitha moe Ngai amumenyithie la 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 bye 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 Jesu neigire my mesbata my Jesu ayanaga my muoyo ona thini wa live ino turi thini wa YouTube channel yakwa thini wa official page yako gukutwe live kuri aikaria kuri eroreri matiukite mamenye kiugo tondu kiugo kimenyaga gigutware na mbere no nduri hingo kiugo ati ni kiugo ramenya kiragucokie na thutha meha matiri undu ungi nigetha magakurora na maandiko maigaga maikaraga ta mutumia uria thini wa proverb ati erorire imwe na igaikuruka handu iguru
akirorogu o atiorore one kimwana gitare na uge na ni akenyitire ati magikuru kogunire kimwana gitare na wecirio gitare kiuge agithia gikiaririe ginya akiragira gitanda giake ati ngutware gitanda-ini giakwa wone njarite mashuka mena maroro mathaka muno igunie gitanda kiu giakwa mwathani arotutaithia koguo aria maikaraga guku mikira marora mone nderebo tari na wecirio tari mukinyaniru tatuite matua makamenya ona mutumia njaga eguthi neguthie agatigwo guo riri giakaigwa ku akaunwo maguru kata kauli. Kuna hiyo mengi sana tutayaona wakati Biblia inasema kwamba atene maigi mauru ni maigi makora mundu ria muthingu ni wakati wa kusimama imara tuhindaria gutahoni maundu maria mari guku mwathani arotutaithia ati waikaranga ni kuguithio ni arume ariko eta Suleiman kana Solomon ari no tonga wigana atia ndakuire Solomon na ndagika ya muthia akigarurwo ni atumia aria hikirie 300 thuria icio atumia nduriri ara marakaririe Ngai egiririe atumia 1,000 tawecirie atumia 1,000 athia kwa watia ni rimwe ndiciragia uhoro wa Solomon ngera Ngai ndeithia so twithinie wa njira ino nyamure ona twacemania na mariko tutige gutahagwo ni arume ati urarutwo ni mundu murume njira-ini nyamure ya Jehova na agakuguithia urarutwo ni mundu muka njira-ini nyamure ya Jehova na agakuguithia na matiendaga andu aria mekuria service lane-ini no maroga twithini wa super highway ukerwo ni wathakara rendi wewerwo tuoro uguo rendi ino ni wathakara to makanjiririe ndi muthaka ukagwa ugathira nikiurirwo ona kuweru-ini kwagite andu Ngai arakora ni ngugwathira gikeno tiga gwiciria gikeno giukaga na andu asha wirute haria ndakinyire ni kuri hindi ndari na mururo muno ndari na gwiraga waigwo gukirwo show me your friends and I will tell you the kind of a person you are kwe ndari na mururo muno mururo tari mwego na hani na ningiathirire igire ndoragwo ni Jehova Ngai ndio Ngai na ndia makaga na tiete mururo ucio ni kunywa ndanywa ni ndenywira ati kana ngathie ndaci ni ndathie ndaci icio no ni mururo wa kanitha-ini utakenagia Ngai etuguguthi kuhunjia kuhamirigo etugugu ndie hurukagirira ona ndie thikagiriria Ngai ona ndie hunjagia undu uria Ngai arenda na no ngaokira rucio thaa 10 cia rucio-ini unjigwe nyingi ngiuma uguo ngetwo ni arata tugathie tukaria kundu kuna ndire ndagicera na arata marakinywa magikaga maundu maria mangĩ tuguthi tuturie tugaikara tukambia stories mwathani arotutaithia so Ngai akinjariria ngiguthwo na ndwari na murimu ona ti ndwari ni murimu ngiambia riu kweherera arata tukiambia gutigithukanio na arata amwe ndacemanirie nao makinjuria ati ukwenda umenye uhoyaga Ngai uriku I'm doubting your God arega gukuhonia niki arata aria twatindaga nao Ngai agituma manyire ngoro neni tene ni ndamakuaga riu ndimakuaga riu antu ngicemania nao ngumageithia muno ngenete gitigwo murimu kinjikarira nundu wa kugegania to ndatura miaka yothe ndi murwaru mathaa ma kigongona thaire ndingire thaa 10 nginya thinacara ni ndiakoragwo murwaru
ndakunjagie wega muno. Ona rimwe ndarutagwo ni bishop ngari-ini akanjira kana tuinuke mwiri-ini waku, ngimura ndeithia tu, hari na stairs ukiingira hau nja, ngamwira ndeithia tu, ndakinya thingo-ini iria ndicinyitire ni nguhota kuingira, ngaingira. Rimwe ngathi ngakinya kuu he haria ndamurite, ngathi ndathianga leso yakwa, ni ndari na gatambaya ka ihoero, ngakara ngamura studio ituike kigongona, haria nguturia marungia mura studio yo, ngiukira hatiri handu haratura, ngahunjia, ngirikia ndigaritie kindu ndagika 5 niguo nguigua kamwiri goka, ngi-introduce muthomi wa mohoro haria ndaugagira na ru studio, na ru ino ni atiga gutuika kigongona ni studio, hau haria ndaugagira oguo ndambura hema ya kigongona gio thingu no theru, ndaigua ni gwacenjia nginya mwiri, ngiuma hau. Koguo ngirwara, Ngai agitwara arata akwa thiini wa service lane-ini maje ndorere, gitigwo haha njira-ini ya gitwari ndiika. Koguo ndakuga atiri no ndu ucio wa gutigwo ndini na Ngai wakwa ni uthomithitie maundu maingi muno, na ngehoka na ngetikia Ngai wakwa muno, uri umuthi uyu andithia handu Ngai ataritie. Nie niguo ndaritire na Ngai na ngikiga uguo uranyona iguru ringiuga aca ndigutimakanagia na kana ni mamitu kana baba witu, as long as ndimekite uru na ndimarumite na matire ng'aragu-ini kana murimu-ini kana hatikaine. Koguo mundu rugo ndakuga ni moni utigagwo wika through murimu ugituma ndigwo ndi wika uguo, yare nie na family yakwa uguo thina uguo. Ona ni hindi bishop twinake ni hindi ambirie athi, ona rimwe thiaga muniki urathi na ngari kahora tondu wa kumenyera ndakuo nguo kahora, ngiikarira giti ndagiikaragira kahora, ngaikara ni ndingiethekire tondu augiriria hanini ndi niki kiagathukaga nda-ini. Koguo ri rimwe ni utigagwo wika. Tene ndaugaga ati arata akwa manjurire ria ndarwarire riu ndiugaga uguo, menya ni ndari muhitia, ni ndari mwaganu kwaga guthikiriria Ngai mururo, magikara kuu. Riu muthi uyu thiini wa varavara kana thiini wa njira ino ya gitwari ndithikagiriria uria kurerwo, ni kwaragio maingi mwena wa motho maundu makwa, mwena wa urio na mwena wa motho, thutha no njiguana na haha thutha maitho-ini ma kiroho, no ni ndidetekira kuma njira-ini ya gitwari. Tikuo ndauga ndi mwega aca. Koguo nawe tua matua na gutiri uma. Taru urona Elijah Ngai eheririe andu othe, angikauma haria karui-ini tutiragwo ni distance igana atia. Athomi ni mageragia kuga no athuthuria aria Ngai amahete ugi, tutiragwo ni distance igana atia kuma karui-ini guthie Zerafathu, tutiragwo no rugendo-ini ruu ruothe njira-ini ya gitwari Elijah thi akiheaniriwa Ngai ari hamwe nake, na kumaga karui-ini nginya kwa mutumia ure Zerafathu abundithitio maundu maingi muno, amenyete Ngai muno. Mundu gwitwo Danieli, Nebukadneza ndari na thina. Danieli guikio irima-ini riu ria miruthi, ihinda riu tu aikarire ku riari ihinda riake na Ngai, ni varavarani-ini ya gitwari ndiri tha. Mundu no gagitwarithie ngari nginya wikagio ukaigua na hindi uranyitana ugeka uguo, ugacoka ukona to gukua, ugacoka varavara-ini. Danieli guikio irima-ini ria miruthi kulikuwa na sababu kuu. Mfalme hakuwa na shida yoyote, lakini Mungu alimtaka kumfunza Danieli, nataka ni unijue na utanijua lini?
Nataka unifahamu ukiwa kwenye tundu la simba. Mwingia pale ndani nigetha ukorwo kimenya akiingira. Gutiari murata nyina kana ithe, nginya muru wa nyina kana mwari wa nyina. Gutiari mundu ungiarutire Danieli hau. Na kiuma hau akimenya undu ungi. Kiuga kuria matu-ini kuria ni kuri Ngai. Wakati Stefano alipiga tu magoti, mawe kutoka pembe zote 4 aikagerio mahiga kuru. Alikuwa na chapo pembe zote 4. Na ambao walikuwa marafiki zake. Nakumbuka Paulo alikuwa mahali pale. Ndio ari Saulo datwikite Paul. Wa uraugire na muigua nyama-ini ciake. Ari hau anyitete nguo cia Stefano akihurwo. Stefano hau wika andu acio matiari na thina, Paulo matiari na thina, ni Ngai wenda kumuruta. Oigire ndona ki? Hallelujah. Ngai niguo arenda. Tutia honokire turorage ati riu ni ang'ania. Turarumirira ma role model mariku. Gutire handu Jesu atutiire ma role model. Ati ma spiritual father maria turarwa ni mariku, ma spiritual mother maria turarwa ni mariku. Gutire handu Ngai agutiire mundu urorage mundu. Atuirire wega kinyaga iginyo ciakwa. Jesu atakire mundu. Tukinye na tutafika. No ruthina witu twendaga andu na mundu ni mundu. Ive twendaga kurora andu. Urenda Rachel ikareta muraika. Urenda Rachel ikareta Jesu gutingihotekeka. Nikio raigwo ndakinya matu-ini ni ngacenjerio mwiri. Tondu ona matu-ini tungigaikara na miri no tukeheria Ngai. Kindu kiria ngamba ni ngacenjerio mwiri uyu. Koguo kuma muthenya wa muthi gutiri mundu wa kweria ati ahunjie ni role model aku. Gutiri mundu wa kweria ma gospel artist ni role model aku. Kinya nginyo cia Jesu ucoke thiini wa super highway njira nyamure. Gutiri mundu njira, gutiri thiini wa super highway ati ukoraga borithi aragwika ati u ati thie asa no ngomakoria magomano-ini ma njira kana haria mafati gukorwo makirugama magithima speed. Tugathi na speed no nginya wathikire mitaratara na mawatho thiini wa super highway. Koguo tuthiaga turorete. Gutire ndereba twarithagia ngari akirora na kungi, warora na kungi no urigwa ku uroraga mbere. Wira waku ukoragwo uguo tu na kurora hau gacicio-ini thutha, ukarora kiria kiroka mwena na mwena. Nduri undu ungi ona mwena andu aria murarie nao ngari-ini uthio githikagirio githekaga ugathio ihinda nene mundu aroraga mbere. Koguo haha twakinyire tukienda kurora andu, turenda andu matuike our role models. Ikoro twafuata andu aria mafuataga Peter, macoke maigue Peter ni akanire Jesu Kristo na ari role model wao. Gutire kanitha, gutire mundu thiini wa thi utecukagirwo kaundu. Gutiri na nikio na Jesu agitaru twake. Gutiri mundu amurutirie thingu-ini no theru-ini ati uka ati ciumire matu-ini. Nginya Musa uria mandiko moigaga na undu wa hinya wa kiugo kia Ngai ati nake Musa ni kumumenyithira mumenyithirie njira ciake, ni kumugwiruririe ndamuguragiria. Akira Harun Musa ngiarie nake njaragie nake uthio kwa uthio, no na Ngai akieria nake uguo ari na mawathe. Arira tumawathe tuingi muno. Nikio raigwo ni wega mawega matoria mauru. Gutiri mundu kuria matu-ini utagathimirwo ni gukarorwo mawega na mauru. Mawega matorio thie utheru-ini, mauru matoria iherero. Koguo matu-ini gukarorwo mauru na mawega. Andu aitu tucoke njira-ini tumathie Ngai, tuhoe Ngai. Angikorwo waheirwo ni ngari ya guthathaia uratwarithia, kuma muthe ndukarore kiria ki mwena wa mutho kana kiria ki mwena wa urio kana kiria gi thutha. Rora Jesu Kristo na ngari yo yaku kiu heto, tondu gutire mundu riria wahonokirio gikoro, gutire mundu utaheirwo kindu giake thiini wa nyumba ya Ngai.
Nĩ harĩa thĩna nĩ ithuĩ twendaga kũrora andũ. Kwa kata kauli kutoka siku ya leo. Hakuna haukuitwa ukuwe mchungaji wa watu. Yes, kuna hiyo kureithia. Mureithia mkutiri mahiũ matarĩ waganu. Mahiũ mũndũ wanathie kureithia rĩa twareithagia marĩaga mbũri ciene hau. Makarĩa mbembe ciene hau. Mahiũ matiagaga kũrũma. No mũreithi ndoyaga nyundo akoraga mbũri to nĩ yarĩa kwene. Aca. Niwe mwenyewe ũhĩge. No kamenya. Taru nyonaga ciana ciakwa. Taru ira nĩ marakenaga mũno makĩria matumbĩ. No nĩ marakaraga ndahingũrĩra ngũkũ to nĩ cia kienyeji. Ndacihingũrĩra cigapupu gũkũ nja yothe. Ũkaigua mam tunafinyirika makaruta siasa. No nĩ marakena makĩria kĩndũ kĩu. Gatumbĩ kau karonekana. Magakena mũno. Ũguo no taguo na ithuĩ. No taguo na ithuĩ. Nĩ kũrĩ thogora wa ũndũ wothe. Thogora wa ũndũ wothe. Tua matua. Coka magomano-inĩ ma njĩra. Coka magomano-inĩ. Musa ona waigua nĩ aragĩrĩria Isiraeli. Kũmathaithanĩrĩra. Coka magomano-inĩ ma njĩra. Ũcoke ũtungata-inĩ ũrĩa guo wetĩirwo. Ndwetĩirwo gũtonya kanitha ũthiĩ ũkauga gatĩra. Atĩ nawe mũramaigua atĩa? Mũmaiguaga atĩa? Wetha mawathe makwa ndũkũmaga nĩ maingĩ mũno. No maitho-inĩ ma Ngai ona marĩ ho. Mawega marĩ ho. Nĩ akarora mawega. Na nĩ aroraga nginya ndĩthĩ akarora mawega marĩtwo na maũru marĩtwo. Kona mawega nĩ maingĩha. Akandũĩrĩra. Kandeithia kũhotana hau hangĩ. Hallelujah. Koguo twĩ njĩra-inĩ. Tũcoke njĩra-inĩ ya gĩtwari. Na njĩra-inĩ ĩyo ũgũtwarithia ngari yaku. Gũtarĩ gũtinda ũkĩrora na gũkũ na na gũkũ. Na gũkũ na na gũkũ. Na nĩkĩo ũrona gũtirĩ mũrutwo makuanĩire na ũrĩa ũngĩ. Atĩ makĩhĩmbanĩria atĩ oi tũkue hamwe mwendwa. Gũtirĩ. Ũyũ akuagĩra na gũkũ, ũyũ agakuĩra na gũkũ, ũyũ agakuĩra na gũkũ, ũyũ agakuĩra na gũkũ. Koguo Ngai nĩ atũteithie. Simama imara. Wacha kuwa mkristiano wa kutangatanga. Harĩa wathiĩ kũrũgarũga. Kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. Ũgakorwo. Nawe nĩ ũgwathĩrwo gĩkeno kĩu. Gĩkeno gĩtirĩ na andũ. Aca ona mbia itirĩ na andũ. Ũtonga ndũrĩ na andũ. Ti ũguo Gĩkũyũ matũria atĩ andũ nĩo indo. Andũ ti o indo. Niĩ nĩ ndeganaga na uge wa Gĩkũyũ. Ngauga na kaĩ mwari ũcio nĩ waririo itarĩ ho na ndiũ kũrĩa marĩirie nĩ ndeganĩte. Andũ ti o indo. Aca. Amwe andũ mangĩrĩ indo. Andũ mangĩrĩ akorwo andũ nĩo indo. Mwathani arotũteithia andũ amwe matingĩrĩ ũguo. No. Indo ci guoko-inĩ kwa Ngai. Gĩtĩo gĩ guoko-inĩ kwa Ngai. No nĩgetha kũharũrũkĩrie kĩndũ kĩu. Nĩ kũrabatarania kũrĩha thogora waku we mwenyewe. Amen. Koguo rĩ. Nĩ ũrathaka na ũhonokio. Na nĩkĩo ũrĩrwo hiũhoka na ũhore. Eithe ũikare njĩra-inĩ ĩno tondũ ũngĩtua no ũkũrutwo. Ũtarakĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya super highway. Nĩ ũrenda gũthiĩ ũkĩroraga andũ arĩa me service lane-inĩ ũkagũtha ngari ciene. Utatolewa ũthiĩ kũu. Kuna wengi ambao wako huko kando wanalia. Wanatamani ole wangu. Ningalitunza na ningaliangalia. Laiki tu ningalikuwa mwangalifu. Ningalitunza wokovu wangu. Leo hii wanalia. Walikuwa wasichana, walikuwa wavulana, walikuwa wamama, walikuwa wazee. Leo hii wanajuta, majuto ni mjukuu. Wale wanasema laiti ningalitunza tu wokovu wangu. Ningalijua ningalitunza. Tondu mundu a backslide gucoka hono kinirukae gwicira ati ukagothiete wambagiririo nyingi oku. Gutire handu ati ni ndacoka haria ngari yathukiire ri haria kimwire giki giagwiriire ri riu ndienda guthi na mbere gutire ugucoka okuria rugendo-ini wambiririo ku. Walikuwa wachungaji, walikuwa waimbaji, walikuwa leo hii wako katika ule mlima wanajuta, wanatizama tu,
wanaona tungelikuwa na fulani, tungalikuwa na fulani. Thikwiraga rimwe twaikarie na muini umwe murata wakwa, akinjira ciugo ici tukirorera rwimbo rwake. Ndathiite gwake agikira rwimbo akiuga ati twaina muhunji ungi umari ndugu muno na muhunji ucio, ni ndathiite tondu wa muhunji ucio. Akiuga ni ati rwimbo ruru raruona haha ndari muthingu, ndari muhonoku, aina aragia gikago haha ndari mwitigeri Ngai. No ici ingi cia thutha ungiona ndiendire kumuria muno, no ngiuna undu ciruma ngoro-ini yake, ngiona anajuta kugwa gwake. Niwe waririe ciugo icio na kanua gake ngeigua na matu maya makwa. Ti handari muthingu, handari muhonoku, handetigirite Ngai muno. Ukona mundu ucio niererira ni haria atobokeire. Kwa hivyo kuri andu maikara makerira, njirega kwariria my friend ungi twathomaga nake thiini wa Mwiruti primary, na ndamwendete muno na tugicemania nake thiite mucii o hau tuoro uguo Langas. Mitu akinjira ngirira ngo thithi gwethera mami witu ngo, tugicemania nake anyuite riu ndamenyaga ningetha handu ngurugama tondu ni guikara maikarite thi. Ngetha handu ngurugama iga ngari handu hega, ngimukora nginya hau ari kambi iyo itagwo kambi Ngurue, aria mami Langas itagwo kambi Ngurue. Waigwe gitwo Ngurue ni ukoroku, imereti andu aigi muno thiini wa kambi Ngurue iyo i Langas. Njohi, fagi, dawa cia kulevya, gatura ni gatura kanini, na hari waganu gatiriri. Ana ndi my aunt wakwiriire hau arugaga njohi hau kambi Ngurue, my real aunt hau. So gishuka ngithi ngimukora akinyo, ndamenyaga ona ngiuka uguo. Ndoka makiona niho ndirathi tondu ndathiri uguo ngiingira yani riu hena tunyumba tukoragwo haha, koguo ningi tukoguo ndamuonie ta hare, koguo nguka thi uguo nigetha ngithi ngimukora hau. Kimwira niwe ndagira, kinyona akirugama. Turigaine tene muno makiria. O tweka 8 uria twekire party iyo ya 8 tutiacokire kuonana nake ringi tondu ndathire secondary mwena ungi, Sirikwa secondary nake agithi mwena ungi. Tukihibaniria nake ndathire secondary nikuhika hikire, tukihibaniria nake tugithie nake tukiaria no maithori-ini make maingi ariraga akaigua rauga ati na rigo twanyinaga ciu ndaraumukanie no kona mundu ucio ni arerira kauga na rikoro ndaikarire Ngai-ini na iko ndatwaranire na Ngai na ikoretwo ngimurumirira muno ngimufuatirira muno. Ona riu ndari ara ntwahoire nake hindi iyo ndari aratiga njohi no ndakoretwo akinyua uria nyuaga. Ndiamwirie ndathie Christmas ni ngathie gwake kumwetha, koguo ngwenda kuga atiriri no ni within wa super highway kuna wengi ambao wanakutamani. Nikiurigwa o thiini wa generation gaide yagagira aira na undu wa hinya wa kiugo giki giake niguo ugite muira wa kurugama no thingu no theru andu makaroraga Ngai kaba tungiarugamire ta ng'ania, na muira wa ati nake andu magakuona no uria no araturio thakaga na Ngai gutiagaga aira matigagwo.
Nikio rona gatagati-ini ka arutwo othe a Jesu Kristo gutiagire muira ugwitwo Peter Petro aroraga Jesu akiona na mabiu ni mamunyita tiagaga ira na irio kiro-ini riake gutiagire muira haya ndari mbirira Mwathani arotutaithia ni to ni mwega na ni mutheru. Koguo thiini wa verse 2 ari thaa 3:20 ndagika ciakwa itigathire ti itheru turathoma thiini kushto gutwande ni utwandikiire oh thank you ati ti itheru niru kagira rurute kiro kingi muno. Koguo gikonu ari thiini wa njira nyamure ukiuma coka tondu rero atirirwe mundu ucio rero ati weru ucio ati ti itheru niru kagira rurute kiro kingi muno ni rutu ni runguri ru titheru ni rukagira rurute kiro kingi muno rukene gikeno rukiinaga nyimbo naruo ni rukaheo riri wow ota wa Lebanon ona rwagire wega rutuike ota Karimeli na Sharoni na kuo ni gukona riri wa Jehova ona kuo ni unene wa Ngai witu wa uria ekagiriro thini rukagira ruru niguo rurero itura riu na riri ihure ona ritari uria ritarie ni rikagira ati ni rukagira rurute kiro kingi muno. So ndaririe mundu wa backslide mundu urari waganu ni 2023 no ndiraikaraga njira-ini iria nyamure nduragaga tu maundu urecukirwo thiini waku tu maundu ureka hari ona mwiki ungi wa gucoka nikio raigwa ruga ati ni rukagira rurute kiro kingi muno. Waigwa mugambo a Jesu ndukomie ngoro ngwataniro yaku na Ngai icoke ukenagire onokio waku ta mbere. Waigwa mugambo wa Jesu ndukomie ngoro ayaya thayo ngoro-ini thayo niguo ndaoya ngoro-ini noriũkio waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndaoya ngoro-ini noriũkio waku. Tua matua thindiri na mega ndiri handu hangierekeirie Judas tigo gikuini thindiri na mega andu matiri na mawega matamburangite andu aingi membirira makuire na iheo ciao nene muno makiria na cia goro arakwira wona waigua mugambo wake nikio raigua rero ati ni rukagira rung'uri-ini ruu ni rukagira rurute kiro kingi muno. Koguo kwina ihinda ringi riaku ria gu sprout guthundura ugathundura Ngai atumi uthundure ringi ni tondu wa ti tondu witu ni tondu wake. Koguo kwi mundu ndirariria urari twaganu-ini Ngai ndarenda twaganu nginya tu tunini ngwiraga mehia na mahitia ni twihagia tutekumenya no waganu ingo ciothe twikaga tukimenyaga ukinyua kindu kiria uranyua ni umenyaga kindu giki ndiranyua ni kiega kana ti kiega. Bwana sifiwe. Kristo ainuliwe asubuhi ya leo. Tenye Mungu anataka ni utakatifu tu. Tutii neno lake na kulitii ni kukaa na utakatifu. Otheru thiini witu. Kuna ule usafi wa kiroho. Wa kimwili tumeng'ang'ana, lakini pia wa kiroho. Tusije tukaacha mweno cio wĩiname. Koguo rero ni uka koguo gikoro ni uragwite aria mari nja wa bururi aria mari thiini wa bururi wa Kenya cokerera Ngai agikoro ari muthecani thiini wa kanitha muhanire wohagirira andu a Ngai ndungu nigetha matigathi kuohaga andu a Ngai Ngai angiuka muthenya to muthi ndungimuona no ngikua we wa iherero
cenjia iga ũgonorogi thĩ na ũhoi wa caitani ũmathie Ngai wothingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai ũrĩa wa ma, Ngai ũrĩa mwega na Ngai ũrĩa mũtheru ũmũmathie we wiki kwa hinya wa rĩĩtwa rĩake na kwa hinya wa kiugo gĩake. Wĩthe Ngai ũcio we gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ ũbatarĩtio nĩkĩo. Honoka, ũtetigĩrie kĩndũ. Usifuatwe na usifungwe na dunia. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ na rũkene gĩkeno rũkĩinaga nyĩmbo. Koguo nĩ kũrĩ gũkena gĩkeno kĩngĩ na kũina nyĩmbo wona wacokerera Ngai. Nĩkĩ kĩragiria andũ thaa ici makene na maine nyĩmbo? Nĩkĩ kĩratũma andũ mage gũciarũrũka rĩngĩ? Tondũ andũ gũikara ũhonokio-inĩ wa maheni. Ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩendeire no wĩrire, aca ndingĩrira no wĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩendeire ũthingu-inĩ wa Mwathani, ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩendeire no wĩrire, aca ndingĩrira no wĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩendeire kiugo-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ngĩguũria bĩnji gwa bĩnji, nderehire ndĩendeire no ndĩrire, aca ndingĩrira no wĩrire, aca ndũngĩrira, tondũ nĩwe watwarire, wĩendeire kanitha-inĩ ti kũnyitwo wanyitirwo, nĩwe mwene watwarire, wĩendeire no wĩrire, aca ndũngĩrira no ndĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩendeire. Niwe wetwarire wĩendeire. Na gũtirĩ mũndũ wa kũnyitio wĩkũringĩrĩria honoka tu. Niwe watuire matua. Kĩrĩa kĩragiria wĩikare no honokio wa ma nĩkĩ? Kĩrĩa kĩratũma wĩikare ũhonokio-inĩ wa kwĩhitha nĩkĩ? Kĩrĩa kĩratũma wĩikare ũhonokio-inĩ wa kwaga gwĩtĩkia Ngai nĩkĩ? Mwathani arotũteithia. Tungatĩra Ngai. Tungatĩra Ngai, mathia Ngai na wethe Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ Ngai mũtheru, nĩ gũtũũra mũtheru. Ũmenye kĩrĩa gĩothe ũreka gũkũ thĩ nĩ ũgakĩona. So hena gũkena kũngĩ na hena kũina rwĩmbo. Koguo waikara ũhonokio-inĩ wa maheni ũrĩinaga nyĩmbo thitĩte gĩthithi. Niki tondu thĩinĩ waku nĩ kwagire. Ona andũ magĩkena kanitha, nduona kũrĩ mũndũ ũrarigwo andũ aigua andũ mathekaga kũrora. Akona nĩ tarĩ we wakuire thĩinĩ ũgĩtwara gwake. Na Ngai eroiga mũtikaheneke ngoro. Mũndũ arĩgethaga kĩrĩa handa. Ũkoerore andũ angĩ mathekire kanitha-inĩ kwe. Andũ angĩ mathekire mũtũrĩre-inĩ nginya mĩciĩ-inĩ kwao. No we ndũrĩ na gĩkeno kĩu. Daudi rĩrĩa akũranirie ndarĩ na gĩkeno, ndathire na mĩthiĩrĩre yake nĩ Ngai amwĩrire hũndũrĩra gĩkeno kĩa ũhonokio. Israeli rĩrĩa mamenyire o matiarĩ na riri wa Ngai, macũthĩrĩria Musa makĩmwĩra, we nĩ ũratũcina wĩna ũkengu, ũrakenga wĩna riri. Korwo nĩ moĩ mamwĩre, ũi ĩra Ngai atũharũrũkĩrie riri ũcio waku wake. Tua matua. Twarana na Ngai. Kenia Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ tũtigarĩte.
Tutigai kuruta mawira tukenie ciana citu tuthomithie ciana citu na tuciakire manyumba. Ona we nuonete aciari makura ati na methagira ciana ria marathirikana. Wiguithani na ririkana mukumbi matuko-ini monini waku. Na undu wa hinya wa kiugo giake kauga wira wa matuko ma uru moke. No matuko-ini macio ma uru aroiga ati nake mundu uria muthingu gukura Yesu ni agakura. Ni agakura. No agakura akiumagwo ni ngogoyo. Koguo kuru-ini nditikitie ciana ciakwa ni ikandora tunyumba-ini twa ati twa andu aria akuru. No nditikitie ati John wakwa na Wairimu na Beni ni makanjikaniria ati wewe guthi guikara kuri ati mami riu twina bishop ati muthi twi kwa John muthi Wairimu agatuikira mweno tugathi kombe. Acha ukuru-ini Ngai ni agatuma njikare gwakwa ukuru-ini nginyagirirwo ni ngogoyo yo tungata wa withi. Ndaturia mpaka mwisho wa dahari. Ngai ni agatuma. Ni agatha ngoro ciao. Mwathani erotuteithie ni hoyaga muno ni wega kuhoya mahoya mokuru-ini njira Ngai ndikwenda gwakurira nyumba-ini cia ciana ciakwa. Kwenda gugaikara gwakwa. Ni tondu tungata wa withi ni ukanginyiria ndohio cia withi. Akanginyiria ndohio ni ngakena ukuru-ini kiria ndahandire withi-ini. Ndaturia nikishikilia utakatifu mpaka mwisho wa dahari. Bwana atukuzwe na inuliwe. Nigetha ciana itikana uga gatene ni kugura ndawa rita riri. Turona maria turona aciari nigetha twirute. Ukona na ria muciaranirwo ri kuri mundu tari shughuli cia mamu wao. Kuri mundu tari shughuli cia cue, kuri mundu tari shughuli cia gukawe, kuri mundu tari shughuli cia ithe. Oguo no taguo ni ukamenya no ni generation twinayo. Nawe Ngai nguiguithania nawe ukuru-ini riria itakahota kuotabrukia guoko ni ukandora. Nduka atakirekire Musa thinike. Ndarekire Haruni athinike. Niwe uguo. Leave alone Haruni makire oko mbere. Ginya Abraham. Ndarekire athinike ati Abraham rita riri ukurorwo ni uria ni Ishmael Isaka aikarire ginya ihinda rigikinya githi guturanirwo ati erekire Ibrahimu akinyie matuko ko kai Ngai angireka urikiririe matuko ukiherekaga ndangireka koguo ginya ukuru witu mutikone ta tutigitie kuraihu 30 years to come tugahakorwo mwe tuki approach 80 years. Mwathani erogoco tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Ngai witu ni mutugina ni munene. Koguo ri gikeno kiu tukuina muthi na tuturi uthingu ukuru-ini ni tugakiina. Ngai ni agatuma nginya ukuru-ini tuthundukage o gikeno. Ndunaga kuri acucu athaka. Acucu maragoca Ngai nginya ukuru-ini wao. Koigo mwana uga ndathi kuona cucu, ndathi kuona guka. Ngwiririria gukaumagwo ni ngogoyo ukuru-ini. To njira Ngai ni ngenda gukuhunjia nginya ukuru-ini wakwa. Oguo kaheaga ciana kiugo kia Ngai. Mwathani erogoco. No riu tungiagana utungata wothe twona tungata ugatuika watu. Ta imagine nginya gukira gutukirite. Thaici nginya urathikiria bundles ciaku wikirire bundles wiwe kiugo. Utungata ucio utuike watu. Ati ntondu wa waganu wathi ni twarira. Ati tuinage nyimbo tugacinaga nginya ukuru-ini twaikara njira-ini ino nyamure. Ati naruo nirukaheo riri ota wa Lebanon. Riri wadakuga lili. Tithero nirukagera rurute kiro kingi muno. Rukene gikendo kiinaga nyimbo. Wow. Naruo nirukaheo riri ota wa Lebanon. Oguo niguo kiugo kiega. Rukaheo riri ota wa Lebanon. Nigetha ruikare. None muti wa Lebanon uri wikaraga. Rururite rugathakara ukeini uguo ati rugaikara na
riri ucio na riri ucio ni andu aria maragerera njira nyamure ni andu aria maragerera njira nyamure mwathani arotuteithia kiugo kia Ngai gikoiga atiriri Ngai witũ atuteithie na aturirikane ruciro rwa umuthi twi mitambo-ini ya Theophilus Television thiini wa kigongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri na makĩria ma ũguo nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani twi thiini wa kigongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na tunyitanagira nawe kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ ndio ngide ikagirira thaa 5 riu ndia kiuga acereke nginyagie thaa 4 Maandĩko makaiga atiriri ona rwagire wega rutwike o ta Karimeli na Sharoni na kuone kuona riri wa Jehova ona kuone unene wa Ngai witu o uria ekagirirwo 3 atiriri andu aria magite hinya moko-ri mekire hinya ona aria maregerete maru mutume mehande wega andu aria magite hinya moko-ri mekire hinya na aria maregerete maru mutume mehande wega haleluya ni twaheo wira wa kuruta moko ma andu acio matari na hinya acio andu matari na hinya turerwa atiriri moko mau matari hinya ni kuri mundu ungigeria kunyita guo na ne kuinaina moko mau matari na hinya tumekire hinya maru mau maregerete atumageria kurugama macio tutume mehande wega koguo thiini wa super highway turi ahewira moko maria magite hinya tumathaithanire tumahoere mwathani arogocwo ni tondu wa tha cia Ngai ni tondu wa utugi wa Ngai ni tondu wa wihokeku wa Ngai tumanyitirire koguo ni turi na wira wa kuruta kanitha wa Ngai wa kunyitirira mioyo ino wa kunyitirira andu aya wa kunyitirira wa gutirira ngoro ici ni kuri andu magite hinya moko wira oigugo makiro ni wira wa moko mao yani wamefika to a point ya ku give up makaga shama wa mutorere makaga shama wa taruri ndeciria uhoro wa mutumia ucio reikitie kana gake iria-ini uria ni kwenda ni riri ugakinya muthia adu especially meshiria adu ni arwaru meshiria adu ni makinyite muthia ndueciria ati ni gutheke uria tureciria kona adu ni makinyite adu ni frustrated amwe mena stress magakinya amwe ni depressed ni tondu wa mathina na morito acio moko mao matari na hinya turire tumahe hinya acio moko mguru mao maregerete tutume mehande tukamatirira tukamateithia na nikiona msimu-ini wa Christmas tubati gukorwo tukimateithiriria kumanyitirira nigetha mone kindu mangiria tumahe gia kuria gia kunyua mwathani arogocwo uguo tumanyitirire na njira iyo mwathani atuteithie koguo ona Christmas ino tutikare twika na aria marehaga mitu ya chapo mutikarehe mitu ya chapo chapo ni expensive mwagura mutu wa chapo ri mutinarehe maguta chapo ni expensive na ni ivataraga stew ya kurianirio koguo undu wa kugura maguta ugure mutu ugure ndego kabatu mahe mitu ya ngima ditare ndiarire Ngai ni ona kuria guhanda Ngai undeithie hande mitu ya ngima mwathani arogocwo koguo ri Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku na tikuga ati tuheanaga Christmas ni tuheanaga kiria tutekaga tutitwaraga public asha
ona andu akuru no tuthia kuona tugathi tukamona handu keheri-ini. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane mahe mutu wa ngima ni mwega. Mutu wa ngima muno igagirira riko ni ona kaingi ngima yakwa ikirugo ogwo ikirugo ingikahia ngoragwo njerete riko maita maingi muno ngaruma kienyu nganyita ogwo ngathingirira gigathira. Koguo kaba tumahe mutu wa ngima nigetha ngima iyo mundu no nyeni akaruga. Koguo ri Ngai witu ni atũteithie na atwike wega. Verse 4 raiga atiriri. Koguo ona Virginia nauga mam kwanza ithui twi biashara turenda kuheo mwihoko tondu ni kuritu biu urahingura ukainuka moko matheri. Ni muigwa mundu akahingura akainuka moko matheri. Umacio ni moko maria maregerete magatinda uguo. Mundu agatinda atari ready ngoma rucini nginya hwaini. No moikara kiugo-ini kia Ngai ona ria mwagite kwendia. Daudi aroigire ndari munini na riu ndi mukuru. Daudi akiuga na ndire ndona mundu muthingu atiganeirio na mbeu yake ikihoya hinya. Ndari munini na riu ndi mukuru. Daudi akiuga na ndire ndona mundu muthingu atiganeirio na mbeu yake ikihoya hinya. Ikaragai muri thiini wakwa nie ngutura ndi thiini wanyu na muoyage o kiria mukwenda. Awa ari iguru ni ari iguaga aya. Ikaragai muri thiini wakwa nie ngutura ndi thiini wanyu na muoyage o kiria mukwenda. Awa ari iguru ni ari iguaga. Koguo ona biashara undu ringenda ndimwire iyo ni Thaburi 37 roigo. Wihoke Ngai ona no ikare utekwendia. Akiri kiugo gake kiroiga ona ciugo-ini kungikorwo gutari mahiu. Yes, tutirie na tukanyu tondu ni twendirie ni tondu watha. Koguo Ngai no ahingie biashara ugatinda hau na ndwendie ugacoka uihugure na thutha urie ati mwaka tondu ni wathira ndirari yake na nganyua ki ciana irathomaga atia. Ni tondu watha cia Ngai na ni tondu utugi wa Ngai na wihokeku wa Ngai. Koguo ni tha no tugi wa Ngai. So wihoke Ngai na weterere Ngai. Amwihoki matikaga kindu na Ngai tuwa murango umwe to muhaka ikare aterorete biashara iyo yaku no yage kuneana faida iguru riathane na mwena ungi. Koguo ona biashara wihokire Ngai na weterere Ngai. Nie kuhingura ti wa ndari wa mwena umwe. Aca ti wa njira imwe. Ti wa njira imwe mwire Ngai mwena wa biashara no warema. Na no biashara no turutaga nawe. Na biashara no hani ho ndutaga muhothi na kila kindu niho ndutagira. Koguo ni arema igurira na mwena ungi. Kwa sababu ni wakati ni ihinda ria kugacirithia mundu ria muthingu. Ni ihinda riu ria kugacirithia mundu ria muthingu. Ihiga riri gwitwo ihiga ria koine rikaharuruka rikamemenda indo imwe nigetha mundu muthingu Ngai amuhe gikeno tu amwethere wagiriru. Koguo ndwihoke Ngai ndweterere Ngai na witikie Ngai. Koguo to biashara iyo aca to biashara iyo ikaraga wihokete Ngai ni to ni mwega. Niona ria kanitha wa register ta ngoro ya mundu ni ukuinema
no ndirikana ona ngiriraga ona ngikaga tendera Ngai ciugo ici ngamwira taumanirie nawe kuraihu muno ni tondu wi Ngai na niwe wakiririe uhoro thiini wakwa ni tini ona dio ikure woimire dio na niwe waretie muno katumana anabii aku manginyerie uhoro gwitu muci kuma ndi munino itoyo randumanira atia ngimuririkania ngimura niwe wanjitire ndarikia class 3 ndahinga cukuru November December ngithie class 4 niguo Ngai anjaririe class 4 mwana wa class 4 na hindi yo itu ti mwana wa thaici mwana wa class 4 the grade 4 thaici ni mugi ti ta ithui tutamenyanagia irionete iyo ngimwira kuu nikuo wanjitire ugikira uhoro thiini wakwa ukijita maita matatu niguo wanjitire na mugambo munene itoe gwitika ngithi ngiuria mamiria mbere niki ngiuria mamiria keri mamia kinjira we twetika akiuma na tawa ni ndirikanaga wega agiuka sitting room goikara hau nigetha thikirie tonda kitchen kure ndathomani kure ndakomagani kuo kwari kitchen agikara hau nyingi utheri uri ugiuko turikanitie nyumba na yokaga nyumba ega shake akijita ngimura wanjitire ndi class 4 ndathia class 4 ndi mwana toy kirindu kiria oi kuma hau tugiukania nawe ugituma ngurire kanitha-ini wa KAG ugituma ndonye thiini wa Sayare radio and TV itoi kana uria kuhunjagio itoi uhoro wa kiria media kuhinya gote kana kwaragio te kana kuga gote ihinda rigikinya murango cio kihingwo ndeciragia ni andu mahinga no ni Ngai wa uhingire ukihingurira njira na mwena ungi thiini wa Bahasha FM kana Countryside FM itoi ndeciritie riu ni uguo ukihinga njira ndeciragia ni andu ugiuka ukimihinga tondu wi mwihoku na tondu no withagirwo uhoro uyu njira ndwarekire njikare muno ukindonye thiini wa Kameme FM ukihingurira kuo murango undekire tondu ndeciragia ni andu mahingire no niwe wa uhingire tondu nowe wa uhingurite itoe wa uhingurite niki na niwe wa uhingire na ndikende kumenya gitumi kiria giatumirie uhinge ugiuka ndungioneka ta ndakorwo stranded ukinjiga keheri-ini mieri 3 mieri 3 kana yari mieri 5 mweri 11 na December January February March yari mieri 4 ukidonya thiini wa online ewino kanitha ni adiregistrwo muhinguri wa mirango niwe na tondu ngimwire ndarugama na kiugo mieri ino yaririo ni Jeremiah no muthene nie ngwaria ati ngiugo uhoro uyu ndikwaria uhanaga ta mwaki ukunjinira na thiini ngimwira he handu haria ngwariria uhoro-ini angikorwo ihinda ria Theophilus Church ni ria kinya muthia he handu haria ngwariria uhoro uyu ndukae kunjinagirana na thiini tondu ndawaria ukararaka matumandu ukanjikia thina-ini ndauga ndikuharia ugatuika ta mwaki ukanjinira na thiini hingura murango ungi hari urenda thinjaririe uhoro uyu ni tondu ni mwihokeku na angikorwo ihinda ria murango ria kuhingo ti mukinyu ni ukuhota kuhingura tini koguo nawe mwana biashara a biashara ingi matonyaga thiini wa maruni ni gutinda makigeria ndikana nguhuthira kiugo giki makigeria ku revamp mwiro ucio nigetha uhingure makigeria uria mundu onaga ragerio nigetha athie na mbere makageria karema wona tondu ni kuri kindu gitagwo science wira no ambagia wikiria mundu science wona science warning signs cia wira uyu uyu ndukanoerwo ni kuongerera ndukanageria iraga inyonia jiregi no ria gwika nyonia jiregi undu ria gwika tondu kaba kuhinga wira gukira kuoya roni go top up wira-ini ucoke wira ucio wage na tikuga ti wira urathuka tondu hatiri mbeca kwa hiyo ukorwo Ngai ndarakwenda riu koguo awana biashara ingi matonyaga mathire-ini akaenda gukorwo stressed ni tondu wa mathire maku ya kuongere angikorwo murango no wahingo goca Ngai muhinguri wa murango
na muhingi wira ucio ni wathira ndoka uhe wira ungi wa gwika wirute gwitagia kila kindu he Ngai na wirute kwaranagiria na Ngai gwiraga nie ni hinya muno ungore ati mathaa 5-6 ndatinda ngikaira Ngai no maito maria njaragirie Jehova Ngai murata wakwa na Ngai wakwa ithe wakwa ni maingi muno ndi muranginya mai mata maingi ingiuga tutikunyua nawe no mandange na manjurage wirute kwaragiria Ngai wira ni witu ni tondu wa wihokeku waku ni tondu wa tha ciaku na ria nyumba ino twamiekaga rimwe tugathi tukaga mbeca nie ndokaga guku tu ngoka ngaingira tugaira Ngai uririkane ndoka gukuririkania giki ni kigongona giaku guku ni kwendu mari hunjagiria uhoro mwega ni ku uhoro mwega uri kinyagira andu mioyo honokagira guku nekagia hinya ndaguthaitha tu muhinguri wa murango hingura njira ya mbeca nigetha nyumba ino irikire nigetha kigongona kirikirire muno makiria na ngakihingia ugiore waririo ni Solomon ati muthenya uri arikirie gwaka nyumba ya Ngai niguo arikirie nyumba yake no ndokire ngimura urogocwo tondu haria nyumba yakwa yarikirira no ho kigongona giaku kirarikirire urogocwo na wambarario Ngai witu rotuteithie koguo wana biashara wirute kuonaga undu ucio na njira ingi na kugocaga na kwambararia Ngai ihinda rindi amenyone ona kurinyu ni kurito nutira Ngai hingurira njira ingi hingurira njira mundu au River Road arendagia araigite nyumba ya arendagia indo cia thitima ati kwambie kurehe thina kihinga nduka ya mbere akirake nai ni gukurehe thina last year tukiranirio nake tukihoyaga nda mundu aririo ni Ngai ndakanuge ni recho uka kijira ndateithika nyendie nduka iyo ingi ndihe thire na tondu ona ndari hathire ni kuhota kugura gakari ga Probox tondu ari na ngari yake Haria kijia ni tondu wa expense ni gwendia ngari ino yako Haria ndihe mathire mothe mathire Ngai ni amuteithetie agaka na haha Juja tondu ndikuraga Probox tondu tire ngitwarithiaga Probox na akiendia akiriha mathire mothe agicoka gwake mutumia akiambia kurithia nguku cia kienyeji na akiambia rugo muthie na ga Probox gake andu ni magutigo makiwa ucio ti Ngai arari na Haria riu ena Probox yo no arakuwa nayo family na no yo wira riu these dynasty cia kuriha nyumba riu arorura na indo ciake tondu ari na stock riu arorura na ngari yake agathia kiruraga tunyumba kiria guku vijijini kana kuria kungi estate-ini agathia akidrop aketigagira akenderia andu indo cia thitima kamenderia na bei ya wholesale oria na aranjira ati ninjititie maita maigana kuria mwitagia ngacaina ngako uguo riu mwena-ini andu nimekura mone araina ikari ndari araina wira ndari riu ena ga Probox no wira wake no urathie koguo mundu niendaga kuhoya ke no okire keja ndarota ndina Probox gitwarithia Probox ati na mutumia akori athire kumihingura ri akorire buti njihuritie indo cia thitima ato ni mundu teithitio kiroho-ini akenjira ni ndona uria Ngai arenda ngwendi indo ici ngure uguo na dynasty tiki riu koguo mundu ni aruraga dikire muno ndire na experience ya biashara to ni anemirio tene no riri ni wega kuracoria maitho maku no korwo kiona kaundu kangi Winnie araiga I had a certain project last year widireraga Ngai uririkane niwe wanjathire ndugetikire njonoke thank God we finished December ni tha no tugi wa Ngai amen tondu wa tha cia Ngai koguo mundu ni aroraga na muno makiria kuhoya Ngai kiriro aroiga kugwatwo ni kirumi ni ruriri ruria rwarahukaga rugaikuruka Misiri rutahoete kirira araiga na undu wa hinya wa kiugo giake
koguo tutigathie kundu guothe tutahoete Ngai kirira. Ona rimwe tungiria laizo na ne ndirikanaga woi ndinamenyithia Ngai ni ngukaga guku. Woi Ngai njiguira tha. Ngamwirira ndiro hau Ngai ni kwenda gukwira. Woi ndi thoko. Ndahoya ugitiri waku. Woi ngitira ndi guku. Woi menyerera ndi barabara na ndinakwira uguo. Koguo mundu ni ahoya. Thini wa verse 4. Aria mari na guoya ya ngoro. Merei atiri wiyumiririe mutige gwitigira atiriri. Ngai wanyu agoka na uhoro wa kurihaniria. We Ngai agerane ngero eringaine na uria gwikitwo niwe ugoka amuhonokie. Koguo ni kuri kuririkano na no turiina aria mari na guoya ya ngoro merei ati wiyumiririe mutige gwitigira. Aria mari na guoya ya ngoro merei atiri wiyumiririe mutige gwitigira. Atiriri we Ngai wanyu agoka na uhoro wa kurihaniria. We Ngai agerane ngero eringaine na uria gwikitwo niwe ugoka amuhonokie. Koguo uhonokanio witu uroima he Ngai. Amen. Uhonokanio witu uroima he Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Koguo we uraigua uritwo ni hinya wiyumiririe atakiri we wehete wira ucio. Ti we wehete. Ni Ngai wakuheire. Ti we uturitie wira ucio. Ni Ngai wakuheire. Amen. Na ni ugutwite kiria gutwite muthenya umuthi. Hallelujah. Yes, in the mighty name of Jesus. Koguo wiyumiririe utigaritie hanini. Utigarĩtie hanini. Umĩrĩria na weterere. Ino nduma yomborithia na theri andũ a Ngai umĩrĩriai kũrore ategũkĩa. Ino nduma yomborithia nĩ ũtheri. Na rĩu nĩ rwa Kabura Joseph. Koguo rĩ Ngai atũteithie kwirekeire gũkĩa na gũtumanaga. Rũcinĩ rwaku nĩ rũkinyu ndũkaumake nduma yatumana. Eterera la Ngai akũhe recho kĩonaga. Eterera na ndũgakue ngoro. Umenye niwe wahingũrire na niwe uhingaga na niwe kuhingũra ũngĩ. Aria matari wira tiga kuria ati Januari gugathie atia. Ni kuri andu marahoya tuo muoyo Januari matina maundu maingi. Ukamuria resolution cia 2024 niki ni Ngai ahetu ũgima wa mwĩrĩ guo ndĩrirĩirie. Ni Ngai ahe thayu. Woi ndirahoya Ngai ahe gĩkeno. Ndirahoya Ngai ũgima nawe ũrathenio thaa ici ni school fees. Turekererie Ngai tana kuhe ciana icio. Ni kuma ria ndathomire uhoro wa Jeremiah na Ngai ati Jeremiah utanaingira ndaini ya nyukwa ni ndakoi ndagwitite na ngaguthura na ngakuiga keheri-ini atari ingira ndaini ya nyina. Ngimenya kumbe Ngai akorwo na mbango wa mwana ona ataingirite nda ya nyina. Ngigia thayo ngitiga thina ngimwenya na nikio thomithagia ciana cia nguria igathoma na ikarikia. Nikio thomithagia ciana cia ndigwa igathoma na ikarikia. Ngimutigira muno na ngimwenda. Riu ndire thina wa kumweterera na kumwiyoka. Ngimenyaga etererwo ni okaga na akionania. Koguo na ithuĩ kanitha wa Ngai eterera Ngai. Bari gikwa gukorwo ni kuraroko na rumari. Eterera Ngai. Ni kihiko ira Ngai gitio wahete muthuri uyu. Gitio waheire mutumia uyu. Gitio wambeirie kihiko haria mugunda-ini wa Edeni. Hakiri na uwezekano uhotekekanu wa Adam na Eve gukorwo magiseparate kana ku divorce. Ni tondu wa Adam akiri no hoti wa kumura we urandehire mathina ma kunduta mugunda-ini wa Edeni. No gutiagire Ngai amathire maikarania na nikio maikara moigire ni tugie ciana. Magiciara twana two
koguo nawe we wina guo ya ngoro guguikara atia ta makanduri undu no mongicenjia hui karate ndi njira-ini ni agitwarie ni njikarite uthingu-ini utheru-ini uhoro-ini wa manjetereire Ngai no guguikara atia rucio ni rwa Ngai turero na undu wa hinya wa kiugo giake mutigetange niki mukari arucio kana mwitange na agia kwĩumba mĩrĩ muoyo ni wa bata gũkĩra irio cia mwĩrĩ muoyo ni wa bata gũkĩra irio cia nĩ irio na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩumba tutigetange koguo tiga guoya ukwĩkĩra ngoro ĩgũtenyera toho mutheri ngoro yaku ĩgũtenyera toho mutheri wirekererie Ngai mwathani arogocwo ati merai ati wĩyũmĩrĩrie koguo ũrerwo wĩyũmĩrĩrie we wĩna guoya wĩyũmĩrĩrie no kerwo atirĩrĩ mutige gwĩtigĩra atirĩrĩ Ngai wanyu agoka na ũhoro wa kũrĩhanĩria nĩ Ngai ateroka no horo wa kurihanĩria athuthurio ne mundu atũrĩte njĩra-inĩ yakwa njĩra-inĩ ya gĩtwaria ikarĩte ũthingu-inĩ ũtheru-inĩ ũhoro-inĩ wa ma ndĩna kĩhoto gĩa kũmũrĩhĩria Ngai atagĩtunyanaga nginya ng'endo twanathiĩ tũkũrĩhwo gũkũ thĩ na kũrĩa matu-inĩ maithori twanarĩra nĩ tondũ wa wĩra wake tũrĩhĩrwo gũkũ thĩ na kũrĩa matu-inĩ matatwana ng'ara kiria karakara-inĩ citũ cia tũnua tũkĩhunjia ũhoro wake tũkũrĩhwo gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ haleluya tondũ wa tha cia Ngai nĩkĩo roiga aroka kũrĩhanĩria na ndangĩrĩha ũru na wega ndangĩrĩha ũtungata wanatungata ti wa tũhũ kuheana wanaheana nikio rĩu Korinelio erirwo Ngai ni uyu heani witũ ũrĩa ũtari wanaheana mathaa maku kũigua kiugo kĩa Ngai na ni ũndũ ũngĩ kũigua na ni ũndũ ũngĩ kũrũmĩrĩra na ni ũndũ ũngĩ gwĩka ũkĩgĩa na wendo atĩ gũtaraigua atĩ nĩ ngakinyĩria ngiri na ngiri tha arĩa manyendete Kai arĩa mamwendete tha icio cirakinyanĩrio gũkũ thĩ na kũrĩa matu-inĩ ngamakinyĩria ngiri na ngiri tha koguo Ngai ni aroka kũrĩhanĩria ũtungata wanatungata ũheani wanaheana gwĩ ciana cia ndigwa kũrĩ ngĩa kũrĩ athĩni kũrĩ andũ arĩa arwaru ũheani wanaheana atĩ ũrerwo tiga guoya ngoro wĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo Ngai ni akarĩhanĩria coke wone tarĩ ũndũ wa kawaida koratha kana igana rĩrĩ wĩkĩraga bundle o mũthenya ũngĩcika mathabu kĩrĩ ngiri 3 ucoke wone tarĩ kawaida ni ũkaririkano we Ngai agerane ngero ĩringaine na ũrĩa gwĩkĩtwo nĩwe goka amũhonokie agerane ngero agera ngero acio tũnyũrũria acio maikarĩte kũrĩa ma service lane-inĩ matũrorete tondu ũrĩa tũikarire super highway-inĩ tũkĩoneka ta twaritĩire kuo tũkĩoneka ta tũgũthĩnĩra kuo tũkĩoneka ta tũtarĩ wĩcirio Mungu ni Mungu jamani Yesu yupo ni kweli Yesu yupo ninamtangaza yupo nimeona ishara zake jamani Mungu yupo ni kweli Yesu yupo ninamtangaza yupo nimeona ishara zake yupo Mungu ambaye ameketi kwenye kiti chake cha enzi yupo Mungu kuna Mungu mbinguni Biblia inasema kwamba nao mkono wake si mfupi ati haezi kuokoa kanena kupitia nabii Isaia kasema kwamba macho yake si kwamba yana ulemavu ya kwamba hayaezi kuona nalo sikio lake si kwamba tilina ulemavu liezi kusikia yuasikia yuategea kilio chetu ili atupanguze machozi kwa hivyo ni wegeterera Ngai onokorwo mwaka ni urona
twatigie thiku mwaka uthire ndeugire wega na ningucokera Ngai ndarumagirira kalenda ya bururi wa Kenya. Ngai ndarumagirira kalenda cia thi tondu ici ciokire tu oro uguo twacikorio gucithondeketwo tukirehero ni nyakero. Ni kuri hitho-ini kuu matu-ini kalenda ya Ngai mwaka wake turainire rwimbo turuga mwaka wake mawakinyanira na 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 mwaka wake wakinyanira. Koguo no wa mundu wakinyanira kauga 2023 ni yakinya. Tokorwo na kalenda-ini ya Ngai tutire turakinya 2000. Kwa ukorwo kalenda-ini ya Ngai twahetukire mbere. Kuna huo wakati wa Mungu. Majira ni yake, mazingara ni yake, muda ni wake, miaka na miezi ni yake, masiku mawiki zote ni zake. Lakini jifunze ati nigweterera Ngai tondu ndurarumira kalenda ya Kenya. Kalenda ya Kenya gatarura guo gagathira. Taruga kaka ino ekurutwo ya kiejiko. Wikirwe ngi ya Ngai ndithiraga rio hau. Ati na riu ihinda riria riake riathiriirio ni agoke kiundu mwega to ni gwekeire Sara tondu wa wega wake. Eterera jetereire ni ite guthethuka inyene tena atani ni magaida henanagia atakihenanagia ti dahen atakiri muru wa mundu ti muru wa Adamu ti muru wa Maria ni gacire theiruo tatugerere wati muru wa Maria ni gacire theiruo gakugerera ayayaya komusamati koiganu kavako monywa ore reda yaku thinie wakwa gutheruka githima andu makiumwo ni ngoro nyumagwo ni wega wake na thinie ndumweterere na wihoke kumweterera. Aroiga na undu wa hinya wa kiugo yake we ti mundu thiini wa Numbers ati ahenanie ti muru wa Adamu ari kiugo na ndagikire hinya atagi kiugo ni aroka kurihaniria geguka waikaro hau super highway ni weterere Ngai wihokete Ngai ukimwira ni njui no riuka gwakwa ririo goka gutire ritho oguo maandiko manjiraga ati gutire guto gutakaigua karumbeta kahuhwo gutire ritho ritakona Jesu Kristo na riuge uria ni muru wa Ngai gutire rurimi rutaratumurukana na ruge na tithiru uria ni muru wa Ngai na gutire goti ambalo halitapigwa wakimsujudu mwana wa Mungu. Vile vile wakati atakapokuja kutubariki, kila jicho la maadui ambao wamekaa huko tu kando ya barabara wakitizama na wakigojea maanguko yetu, hakuna jicho ambalo halitaliona. Wakati Mungu atariria goka gwito, watakuwa wa kwanza kusema na mundu uria ni mundu wa Ngai, mundu uria ni mundu muririkane. Kila jicho litatizama na wataongea vile walivyoongea umbea pale ambapo hatukusikia yale ambao waliyosema. Wataongea moja kwa moja waseme na titheru mundu uria kaini ari Ngai munene. Watamuona Mungu wetu. Jugaga owo gutari gutakaigwa noguo njira Ngai nacio irathimo ciakwa. Irathimo citu kanitha wa Ngai tutingitura njira-ini ino nyamure. Tucoke tukarira. Tucoke tugathi Daudi aroigire ndire ndona mwihoki Ngai atiganiirio mbeũ yake agithii kihoya gia kuria. No. Tweterere Ngai. Ni kuu matu-ini kuria. Ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai. Kuu matu-ini ni kuri. Ni njui ni kuri Ngai. Atumire ndimumenye ndi class 4. Ona itoya kigurire horo wa gite gio thamaki. Akiguririe ngimuona we mwenyewe. Koguo ri. Oguo no taguo hari we na hari ni. Wachana nao. Wacha umbea uendelee kila mahali unapopita. Initora rere uria rihuritwo ni Ngai.
hao ndio watakaoongea. Unajua Mungu lazima ate witness number 1, ajione maanguko yangu, na Mungu atamuacha tu ajione kuinuliwa kwangu. Kwa hivyo ninapolia leo, kuna yule witness ambaye amewekwa mahali pale, anione nikimwaga machozi yanatiririka ya uchungu na uchovu. Enwe mundu arire mwene arirage muno nginya wikaga oguo, hayo machozi ya uchovu. Nimechoka na hali na ile position nimekaa. Kwa hivyo watajionea wote. Lakini kuna huo wakati watakaposema na yule, si nimbarikiwe, si amebarikiwa, si ameinuliwa, na watamsifu aliye hai, watamuinua aliye hai, watamsujudu Mungu wangu, na watampenda na magushererio. Kwa hivyo wacha yale ambayo tunayoyapitia. Saizi tunapitia kwenye miale ya moto. Saizi tunapitia kwenye makali. Tukitiwa makali ili tukue watu ambao wanapendeza. Lakini kesho Paulo akasema ya kwamba yale ambayo ninayoyapitia yezi kalinganishwa na utukufu utakaoletwa ama nitakaopewa, nitakaovishwa. Matigerigitheneka eterera Ngai, wihoke Ngai. No nginya ogere na maitho-ini ati mani ndwikite kwaririrwo no ndiaririrwo itura gotire thena. Walinena ya Mwenyezi Mungu, mwana wa Mungu, usiku na mchana. Wanafiki wale mara gio tuko na muthenya, lakini tu leo hii wanajua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ado matithia bururi wa Israeli gwika undu ungi. Ona tutikoro tubatarĩtio ati ndathi kuona hau Musa ri. Ndathi kuona hau Musa nereirwo. Ona tukoragwo tu ni ndenda gwathi kuona hau ambeirwo na hau akomirio. Mũrũ wa Ngai. Pembe zote nne, hata ambao hawajamuamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambao wanapinga ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, pembe zote nne wanasafiri usiku na mchana. Matithiane kindu kingi. Mathia kuona ni ndenda kuona hau Yesu aigerirwo. Ona ni niguo ndiriragiria. Ande ari tuthie thizia na bishop ndio kanitha wa register go. So na ndiye kindu kiki andu aragu ni kuona hau mũrũ wa Ngai atonyirwo mungu-ini ucio ndi hahuti haria mbirwo oguo tu, kwa sababu anajua kwamba Yesu wakati huyo alikuwa mwanadamu, lakini si mwanadamu wa kawaida. Kuna kitu ambacho kilimfanya riri ucio na ukorwo ni mwana wa Ngai. Kwa hivyo wihoke Ngai, aiganie guka kurihaniria utungata. Ngoro yakwa urera weikare Jesu, ngoro yakwa urera weikare nanje, ngoro yakwa urera weterere Jesu, ngoro yakwa urera weterere Jesu, ngoro yakwa urera ihorera na weterere. Aragiuka wahikika niki, wagia na ruo niki, waimba ki ati Jesu ni ikarire, utangikimuhika, utangikimuoya mwire ukariu. Okaga ihinda riria arenda, ageka ihinda riria arenda, akeonania ihinda riria areka, agakenia andu ihinda riria arenda, agatuma marire ihinda riria arenda, agatuma macaka ihinda riria arenda, tondu ni Ngai. Ndahiũhagio na ndatenyera gatiri uka na ihenya. Ni muthi no hurwo njirete uka mundu witwa Julieta Mwangi no ajire uka na ivasha na ndenyere. No we ndahiũhaga, ndaceragĩrwo ihinda rĩa kinya no tũrĩ ina, no tũrĩ mũgoca, na no tũriuga na githĩ to mũthenyoro mũkĩaga o mwetu
ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩwe mwene indo gũkagegearwo. Ngai arĩkia gũka we nĩagarũranagia maũndũ mothe. Nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe. Haleluya. Nĩagũka mweterere na nĩagũka kũrĩhanĩria, nĩagũka gũkũririkana. No nĩ wĩikare njĩra-inĩ yake, tondũ hau nĩho maitho make marĩ. Aroiga maitho make amerekeirie na kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Matũ make magategera mathaithana ma mũndũ ũrĩa mũthingu. Mũndũ mũthingu nĩ mũndũ valuable maitho-inĩ ma Ngai. Gũtarĩ atĩ maitho make ndarĩ wĩra ũngĩ. Mũndũ ũyũ agĩthiĩ Ngai agatwarana nake. Mũndũ mũthingu. Matũ make makorwo maigĩtwo. Gĩtũmi kĩa matũ ma Ngai akorwo na matũ nĩgetha mategagĩre mathaithana ma mũndũ ũrĩa mũthingu. Atĩ nake rĩrĩa mũndũ ũcio mũthingu athi kũhutio ahanaga ta mũrũthi ũkũrarama. Ndangĩtĩkĩra. Koguo na twakorwo nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo. Sifa na utukufu zimrejeni kwa sababu yupo pamoja nasi. Kwa sababu yeye ni mkuu. Agatwĩra atĩrĩrĩ, verse 5, atĩ hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ makahingũrwo. Aliyemfungua Hagari macho wakati Ishmael alipokuwa analia kwa sababu ya kiu, aliona kiu. Ari munyotu. Ngai akiuga nĩaiguage mũkayo wake kiu. Te hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ makahingũrwo. Ona mo matũ marĩa mataigua nĩ magakũnũrwo. Yesu arogocwo. Atumumu Hagari maandĩko matugaga atĩ nĩgũhingo atĩ Ngai nĩgũtuthũra tuthũrire gĩthima. Rĩrĩ kwara nĩ nyinĩte rwĩmbo rũu na ngira Ngai andekere. No hĩndĩ ĩyo noguo ndamwĩria mũĩ ũndũ ũngĩ. Ndainire rwĩmbo rũu album yakwa ya mbere. Egũtuthũra gĩthima kũu werũ-inĩ kũmwa. Cokia ture njĩra gatagatĩ-inĩ ka maĩ. Ũcio nĩ Ngai na ndanata mũndũ eterero Ngai. Nĩegũtuthũra gĩthima kũu werũ-inĩ kũmwa. Cokia ture njĩra gatagatĩ-inĩ ka maĩ. Ũcio nĩ Ngai na ndanata mũndũ eterero Ngai. Koguo no ti gũtuthũra tuthũrire gĩthima. Ũrĩa Ngai ekire ũũ. Ahingũrire Hagari maitho. Koguo gĩthima kĩarĩ kuo. Hagari arĩ na spiritual blindness. Niĩ egiragia tuone. Ona thaa ici andũ aingĩ marona maũru. Makaiba. Ngai akũhingũra maitho. Tukaina nĩaete mũgate. Ngai ngũka maitho. Ũrĩa aire arutwo makinya mahũ. Marĩ rũgendo-inĩ mathiaga maimbĩte. Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga. No marĩa mũgate makĩmũmenya makĩhingũka maitho. Haiya. Karĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ ta ũrĩa mũndũ mũikaranagia na cũcũ. Cũcũ Agĩkũyũ magũthekagia. Mũgaikarania nake. Gatinda ũikarĩte hau. Waikara hau wacokera ũtĩ na ndio na twĩna mũndũ ng'ani ũko tũgeithie. Haiya. Ũgokĩra ũgathiĩ ũkageithania wacoka nĩguo haiya. Mũndũ karĩ ũũ. Kaĩ ndĩragĩkũmenya. Maitho ma nĩ twakũrire. Kaĩ ngũkũmenyaga. Koguo nĩho acũcũ Agĩkũyũ magenagĩria hingo cia haiya. Mũndũ karĩ ũũ. Na hĩndĩ ĩyo kũgeithĩtie 2, 3, 4, 5. Koguo rĩ. Atumũre atumumu maitho. Amahingũre. Namo matũ ma andũ arĩa mataiguaga makunũrwo. Mwathani atũteithie. Atĩ matumũre maitho mone. Mahingũrwo maitho mone. Matũ mao macoke makunũrwo. Nikĩo igure ndamwĩta ndagwĩta mũkunũria. Ndahoya ũrĩ kwagĩrĩre
we wana akunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ia ndaoya ũrĩkũ agĩrĩre we wana akunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli hakwa ndagwĩta mũkunoria ngaoya ũrĩkũ agĩrĩre we wana akunoria andũ aingĩ nĩ mũkunoria wa matũ atũmire nginya marĩa itaiguaga ngĩigua marĩa itataũkagwo na ndamaigua mũno mohoro wake nĩ mũngunoria nĩ mũngunoria Mwathani arotũteithia koguo rĩ ũtumumu wa kĩroho no taigua wa kĩroho nĩ egũtũma wĩigue na wone nigetha wonie atĩrĩrĩ wambĩrĩrie kũ-view maũndũ na njĩra ĩngĩ nĩkĩo ona tũgĩthiĩ nĩ tũrũgamaga kũndũ kũrĩa gwĩtagwo viewpoint ũkarora kĩrĩma kĩu na njĩra ĩngĩ wanagerera maita maingĩ no ũgathiĩ gũkĩ-view na njĩra ĩngĩ rĩu tagerie kũgarũrania ũrĩa nderirwo nĩ mũhunjia ũngĩ ngarũranie ciringi ndarũa mũno nĩ nguona rĩngĩ kwaya gũkorwo nyingĩ ikoragwo Moi na Mzee Kenyatta our first president Mzee Kenyatta and then the second president Mr. Moi wamĩroko na Moi wamĩroko na Kenyatta athamaki acio nĩ ngimweyo nĩ ũkũririkana mawega mao maũru mao wona mawega mao kana hiĩ ũkarora ũguo ũgathiĩ atũrie tũrore gũtũkona tũmĩrũthi tũu nĩ tũmĩrũthi tũu twĩrĩ tũkoragwo na itimũ wona itimũ wĩciragia maũndũ maingĩ rĩngĩ ũkorwo wanakuithia mũndũ kũhetũkĩra itimũ kana hihi mũndũ watihirio nĩ itimũ ũkagĩa na maũndũ maingĩ warora mũthamaki nyingĩ ũgathiĩ nyingĩ ũgakua ngoro ũgeciria maũndũ marĩa ekire ũkaririkana ũgakena wakena ũgwĩka atĩa rĩu ũgatheka ũguo nĩguo atũrie garũrania maũndũ ambĩrĩria kũ-view maũndũ na dimension ĩngĩ koguo no kũhingũrwo tu matũ na maitho haiya no kambia kuona ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ amũkĩrai kũhingũrwo maitho na matũ tũrohingũrwo maitho maya na matũ maya nigetha marĩa tũkuona tũmenye gĩtũmi gĩa tuone marĩa tũkũigua tũmenye gĩtũmi gĩa tũigue nĩ tondũ nĩ Ngai amen na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru koguo Ngai atũteithie maandĩko makaiga atĩrĩrĩ twakunũrwo matũ rĩu tũrĩiguaga Ngai 6 ikaiga atĩa twĩkĩrĩre 6 nĩgetha tũthome 6 koguo matũ maitũ tweterere mahingũrwo nĩ Ngai na matũ maitũ nĩgetha atwĩre gĩtũmi kĩa ũrĩa kũhana thaa ici niwe wĩna gĩtũmi kĩega 6 ikaiga hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga o ta thoriga naruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina rũkaina nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatathũka maĩ maĩ ona kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũthererage tũrũĩ nĩ gũkorwo kũu werũ-inĩ gwatuthũka gĩthima kũu werũ-inĩ haleluya agatũma gũtuthũka kũu werũ-inĩ gũtuthũke rũĩ na kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũtuthũke tũrũĩ tũingĩ mũno tondũ wa hinya wa Ngai rĩu tiga kũmakio nĩ kuona atĩrĩrĩ atĩ rĩu wĩra ũyũ wathira rĩ niĩ ndĩna kĩeha tondũ wathira wĩra ũyũ nĩ ndathira no Ngai angĩenda ũthire nĩgetha atuthure tũrũĩ tũingĩ nĩ hinya wake na ũhoti wake ndũngĩhota kũmũgirĩria ũndũ ekĩte na ũndũ ũrĩa thugundĩire kũwĩka
gutire mundu ungigiria awike. Mwathani arogocwo. Koguo ri tutue matua muthenya umuthi, twinie na twinawe hau, tutue matua muthenya umuthi. Niki tukihoka Ngai na tugieterera Ngai na kwirigirira Ngai tu. Mwathani arogocwo. Na kwihoka Ngai tu na gwitikia Ngai utari undu ungi. Amwihoki matiagaga, matire hingo makaga. Mwathani arogocwo. Margaret wagicira tura Luke 1:30, Luke chapter 1 verse 30. Nake muraika akimwira atiri, Mariamu tiga gwitigira ni gukorwo ni ukinyiirwo ni wega wa Ngai. No na Mariamu ni etigagira niki to ndarorete undu ucio na njira ingi. On moyo muraika ringi kwa ndoka kuhurwo tangania. Woi araika aya ni ndaigua mathire Sodom na Gomora ukamaka. He ani ndaigua mari Sodom na Gomora. No kiro tiga gwitigira. Koguo kimako kiu kiari na Miriamu na ithu nikio gitunyitaga. Woi ni ndiamenya ti kwega. Mwathani arogocwo. Taru tuku ndiraire toro ni ndakorwo na ihinda riritu. Ndakorwo na ihinda riritu, nyuma na ihinda riritu muno. Gumaga bafu gakwitha kenda cia utuku na ni toro ni wagire. Ndiraigua ngoro yakwa ina guoya na kimako. Ndathi ndageria gukoma, nyingi ndaigua heho itari ndamigua. Ndaigirira miringiti mingi na ndiraigua rugari. Ndekira thogithi ndekira ki ndiraigua rugari. Ndera Ngai undu uria wothe kuri thamaka. Nie ndingihota gucenjia na kugarura undu nowe no uhote. Thamakira kanitha waku na andu aku. Riu ni ndutire kuma na bara nene muno bururi-ini witu wa Kenya. Bara nene na ngurotaga na gwitu Eldoret ya Mubi. Bara yuma nene ya kabira magiukanirira. Bara yuma nene muno. Ria kwira uhoro wa kwaririo ni Ngai. Bara tugutenyeretio muno. Na he handu hathire ngigeria guthara aciari akwa. Na bara ici ciuma kucia kabira ri ndahoya Ngai muno, ndera Ngai ndukareke ona hanini guke bara ta ici. Tukire kwirwo tukorereirwo gwa tata witu. Tuma gwa tata witu ya Mobi. Niguona twinie na mami na my sisters. Ni twaceranagirwo na hindi twari ku twathia kwa my aunt Mama John. Na twi hau ri ndona atumia moka. Atumia turuka na mauma atumia nana ndimoi manderete. Tono makinderete gwitu magitagwo ni mami makaheo gibarua kana makerwo mandore mami uguo. Riu atumia cio moka magutha gwa tata witu ria mbere. Twahingura tuona nio. Toni moikaine mathiaga kundu makaina nigetha maheo gia kuria ri. Tata witu amera mathi. Magutha ria kere ndamena simwembu na anti mwende simwende. Riu ni utuku kiroto-ini dia kuhe uhoro wa bara ya Eldoret ya Mobi gwitu. Ndamwa sientie mesema mwende riu atumia cio aturukana matina thi. Koguo twageikara inamenya yake hora niki. Ejeterere kusha jire jetagira kusha kajira. Au tuko sawa? Iko sawa? Haya, yakirwo thii na bende mwisho thagiria ale gatirisha-ini. Nikujikosa nimejikosa kwa TV na shindo kunaendaje. Naona giza. Mwathani etuteithie na twike wega. Ni tondu wa wihokeku wake, tha ciake, utugi wake, wega wake, unene wake na wihokeku wake. Ni tondu ni Ngai, ni guture Ngai. Na turathoma thini wa Isaia
Amen. Ndacokereria. Na Ngai witũ arogocwo. Rĩu ngũkũheaga ciĩgiĩ kĩoneki kĩu nyonire. Ndwarĩtwo gwitũ kwĩna mbara mũno Eldoret ya Mombi. Na ndakũra na ndiatĩ nĩ gatorogokire ka ndagĩka 30. Ndahahuka nyingĩ ndokĩra. Ndarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu atumia acio mokire twĩgwa tata witũ. Center-inĩ na hau ha tata witũ ti haraihu harĩa twaikaraga harĩa ndereirwo center-inĩ. Rĩu koguo tata witũ ndauma nja rĩake tata witũ amera rĩa mbere ndeni msinisumbue niko na wageni. Ndoka ndamwĩra si amesema muende si muende. Nĩguo rĩa gatatũ magũthire nyingĩ twathi. Majira atĩrĩrĩ. Mtumishi unakataa kutusikiliza, tusikilize venye tunakuambia. Kuna vita kali sana inakuja. Ndio hiyo. Wapigani ambao wanapigana vita ndio wale hawako mbali. Wanakuja gũcũthĩrĩria ndona andũ makiura matenyerete muno. Ndiho ndimerira asanteni. Majira sasa sisi tutaingia huku kwa sababu sisi wakikuja watupate hatutapigwa. Rĩu tumirio rimwe. Tumare nĩguo ndirikanire atĩrĩ mami witũ rĩ. Baba witũ ndaraigua wega nĩ akorirwo athi ũguo gũthi gwetha baba. Rĩu rĩrĩa tũrire rĩu ndona biũ no gũka kũroka gũkĩrwo ndaririkana mami na baba. Ũi ndauga aca. Ndingĩtĩkĩra mami na baba makuire na kũndĩka. Ndamacokera. Ndathiĩ. Rĩu ngĩthiĩ rĩ njũkĩrire ngĩng'eng'ana gwetha baba witũ tondũ mami nĩ ndamuona no baba ndirĩ ndĩramuona. Koguo ngwenda kuuga atĩrĩrĩ. Ũrĩa kiugo gĩatwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo maitho matumumu nĩ makahingũrwo na matũ marĩa mataiguaga nĩ magakunũrwo. Atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ 5-6 hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacibishaga ũtathwariga na ruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina rũkaina nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatuthũka maĩ o kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũthererage tũrũĩ. Koguo niĩ ndetigĩra mũno ndokĩra ndahoera ngoro yakwa thayũ. Ndetiria ngoro yakwa thayũ. Gũcia ngĩkorwo tukũ ciothe nĩ ngomete ndinakoma toro wa ithaa wathira. Na ndahoya thayũ na ndera Ngai nĩ njũĩ no ũndware gwitũ mũciĩ. No nĩ njũĩ no gũkorwo rĩngĩ nĩ kũndũ kũngĩ ũrahe ũhoro wa ndũmĩrĩri yaku kana okuo. Ndakĩhoya thayũ na tũkahoya Ngai no tugi wake na tha ciake. Koguo ngwenda kuuga atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ gũkinya rita tũkahingũrwo tũgakunũrwo matũ maitũ. Ngai agatũhe ũhoro ũyũ aratũhe nĩgetha tũtaũkĩrwo gĩtũmi gĩa tũigue na tuone. Koguo rĩrĩa rĩu ũhoro wa kũguoyohio tũtigetikĩre guoya ona hanini twĩtĩkĩre gweterera na kwĩhoka Ngai. Ndigarĩtie ndagĩka 19 ciahande thaa 5. Koguo hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agĩcibishaga na tũkahitha matũra mau mothe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mbara ciothe ingĩkorwo igĩthugundwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ twaciharagania. Twahitha itũra rĩa Eldoret ya Mombi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai witũ rothamaka. Twaregana na mbara ciothe cia ndaimono cia ũkabira nĩ twacirega. Cia mbara itarĩ na kũrĩa irĩ nĩ twacirega. Ona bũrũri witũ wothe wa Kenya county ciothe 47 nĩ twaregana na mbara cia ũkabira. Nĩ twaregana na gũkanĩrĩra kũmenana kwa atongoria. Kũmenana kwa kabila tofauti. Ndahoya o thayũ bũrũri witũ. Gĩkeno bũrũri-inĩ witũ. Thamakĩra bũrũri ũyũ. Ona mabũrũri marĩa mangĩ kũrĩa Kenya marĩ ndetia thayũ na gĩkeno. Hinya waku no tugi waku thamake. Ndeganĩte na mbara na njũkanĩrĩro ciothe cia ndaimono. Ndahoya thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hitha mĩoyo itũ Ngai. No hithe Theophilus television thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ngahitha Theophilus churches na thakame ya Jesu Kristo branch ciitũ ciothe. Na ngehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo niĩ Rachel Wangari. Na ngahitha our Archbishop John Githire thakame-inĩ ya Jesu Kristo.
na inyuĩ Theophilus online members, Theophilus television members, ndamuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, hamwe na ciana cianyu na athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu cianake na ciairĩtu, ndamuhitha na thakame ya Jesu Kristo, na ndamwĩkĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũguo no taguo nacio ciana ciakwa, njiarwa ciakwa, Mimo Beni, oro hamwe na rũciaro rũu ruothe, Kafes, ngamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wa wega wake no tugi wake. Na Ngai agĩka ũguo nginya Theophilus Media Network Limited yothe araũmĩhitha, ona Theophilus workers othe amahithe na thakame ya Jesu Kristo na marĩithie. Amen, amen, amen. Koguo verse 7 kaiga ona guo mũthanga ũrĩa ũhenahenagia nĩ ũkagarũrwo ũtuĩke karia ka maĩ. Wow. Nakuo kũndũ kũrĩa gwĩ tĩri mũnyotu kũgĩe ithima cia maĩ megũtherũka. Imamo-inĩ cia mbwe o kũrĩa ikomaga rĩ nĩ gũkagĩa nyeki ona ithanjĩ na itũra. Ngai agacenjia environment. Environment ĩno ĩrathagathagwo nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ ũikaraga njĩra-inĩ cia Ngai, ũtwaranaga na Ngai, mũndũ ũyũ ũiguaga Ngai. Wow, mũrata wa Ngai. Environment ĩno ĩracenjio nginya kũu mbwe ikomaga, Ngai atũme gũkũre nyeki, Ngai agatũma gũkũgĩe na njũĩ. Koguo bũrũri ũgathondekwo nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu. Na harĩa bũrũri ũgũthondekerwo mũndũ mwaganu nĩwe ũkoragwo na kanua kuga kaĩ mũtarona itũũra rĩrĩa rĩagĩrĩte nĩ ũrĩmi witũ. Mwathani arotũteithia. Rĩu harĩa hegũtũma tũthome verse 8. Nakuo kũu nĩ gũkagĩa njĩra njariĩ ya gĩtwari, o ya barabara nayo ĩtagwo ũũ njĩra ĩrĩa nyamũre. Wow. Ĩndĩ arĩa matarĩ atheru matikamĩgera, nao arĩa makamĩgera agakorwo hakuhĩ nao. Tondũ ũcio ona harĩa kĩĩgu matikamĩhĩtia. Ngai, ngetigĩra kiugo kĩa Ngai, ngetigĩra kiugo kĩa Ngai mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩ hinya. Mũtarona witũrũ sorry. Mwathani arotũteithia. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ njĩra njariĩ ĩrĩa twatinda tũkĩarĩrĩria ũhoro wayo. Koguo acio marero matigetigĩre nĩ arĩa me njĩra-inĩ ĩno njariĩ, njĩra nyamũre. Acio marero atĩ nĩ ngatũma kũgĩe na njũĩ na tũrũĩ, nĩ acio me njĩra-inĩ nyamũre. Na ti athii a kanitha, ti athii a rũgendo, aca ti ahunjia, ona ti gospel artist, ona ti members, ti cheerleader ma kanitha, ma treasurer, ma secretary. Mũndũ ũrĩa mũthingu, mũndũ mwamũre, ũtuĩte matua ma kũgera njĩra ĩno. Nĩkĩo ũraiguĩrĩrwo njĩra ĩrĩa nyamũre, ĩndĩ arĩa matarĩ atheru matikamĩgera. Super highway ya Ngai. Koguo tũthiaga kanitha tũkaingĩra na kĩmũrango kuku na tũgaikara ũkero haleluya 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 haleluya, Mwathani aroga maitũ-inĩ, no ti othe atheru. Nĩkĩo ũraigua arauga nĩ Ngai wa wĩru, arĩa matarĩ atheru matikamĩgera super highway ĩyo, matikamĩgera barabara-inĩ. Tarĩu super highway-inĩ ici citũ nĩ kũgĩa na waganu, ũgakora ngari iria rĩngĩ mũndũ amenya ngari ti njega aramĩgereria super highway nĩgetha ndakanyitwo. Amenya handũ hana nyonaga twacemania na andũ matatũ ngona makĩnjĩka ũũ ngĩthiĩ rĩngĩ Eldoret. Rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa maranjĩra. Mũthenya ũmwe twĩna Apostle Ruben nĩguo ngĩmũũria nĩkĩ marakwĩra ũguo, ngona aramekĩra ũguo. Rĩu niĩ ndarigagwo nĩkĩ kĩratũma manjĩke ũguo. Akĩnjĩra makwĩra na harĩa hena thigari nĩ harĩ na hĩndĩ ĩyo kwanza ũgekĩrwo nĩ itutu ithatũ. Koguo mũndũ akamenya ndakinya hau ngũgera ũũ, ĩno ya Ngai ndũngĩiyĩra. Atĩ acio matarĩ atheru atĩ nginya arĩa akĩĩgu
andu aria akigu matikamehitia euge atiri nyona mundu atonya guku gwakwa kanjira atiri wagithire kuhana atia gutiri na uru nguthiaga ndaigua ni urathamire ndakiuga ati ngitonye ni ti guku egukaga he kuria guthia no akihitie tonya guku ati andu aria akigu matikamehitia ati mamitonye by mistake no Jirio nyamure super highway ya Jehova matikamehitia gainde kareka acio nginya acio akigu to kuri andu akigu akiroho andu acio akigu ni aremeragwo tie gucoka uka kanitha yura turagire tutigocoka uka kanitha gatiga guka kanitha ni andu akigu ate ona kanitha ni ciathukire no igua ndwacoka uka kanitha mundu ni mukigu na neguo ndegoka ni shida yako ni ndikahe humbo thumbe yaku na ndukahumbo thumbe yakwa itua ni riaku ni we otue andu acio kigu ni omeragwo nikiwe na we mundu mugima na niguo ukiri muthaka ndureke twendanire guku thi kuria matuini ni tugathi gucira na tondu ni mukigu akauga na niguo agetikira akagoithio ndugatuike amitlikiro igwate andu acio kigu matikamegera matikamehitia timogi ati ora ndikwenda kugera njira ni kuhitia hitirie matikamehitia iyo njira ni aria atheru na aria athingu nikiro igwa ni super highway njira theru nyamuri ya murirwo Jehova mwathani arogocwo aria mahenanagia ni akigu matikamegera ahori o maraya ni akigu matikamegera itherie na maraya ni akigu matikamegera maro ni mandiko matikamehitia nginya aria matari atheru kogo nikiura igwa ati aikaraga hakuhi na aria me thiini wa super highway riu agitinde kuria service lane ni super highway ni wiro ukoragwo kuo gutire gweterera gutire shukisha gutire beba andu othe nikio uiguaga ati mundu agithi gutonya ngari ukaigua aca icio ngari itikoragwo ci promising icio itikinyagia mundu nikionaga ngari ika exit ikehera igathie na kuu kando ya barabara ni kwa sababu inataka kubeba kushukisha beba shukisha lakini hapa kwa super highway hamna hata ni mwendo wa kasi. Kuna ile speed tunaambiwa kwamba sasa ni speed ya 100, ni speed ya 80, speed ya 60, speed ya 50 kwenye super highway. Mwathani arotutaithia. Na nikiona guikiragwo aria marenda gukira barabara nigetha matikarugamie ndu eme super highway mekagirwo kuria iguru gerera ingiriro iguru mageragira mabati iguru jira temporary ti permanent lakini ambao wanapita kwenye super highway ekorogo ita permanent road but wenye wako juu wanapita tu kwenye hiyo ni mabati wanavuka ile side to monekaga ni magere na ku lakini kwa super highway nikiora igwo ngiguthirwa super highway ni ndungirihwo kuri honu na ndugufati kugera kuri iguru mabati iguru koguo nikiora igwa ati ni njira na kuku ni gukagia njira ku wero-ini na ng'uri-ini njira ya gitwari na oya farafara nayo etagwo njira area nyamure uguo ni gwetagwo nikiora igwo no muthi uyu kira tumutucemanie ha tukiarie kiugo kia Ngai ni kugerera njira ino nyamure njira ino nyamure yo thingu no theru no horo wa ma ya Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru atindi andu aria matari atheru indi aria matari akuhi nao nikio ngwirio na ria tuorwo ni hinya tundu haku ethiini wa super highway worwo ni hinya niki riria ndarakario ni uri mbere yakwa ndona tarathi kahor ndara gaturie riu aibaki ndugie thayo Mwathani arotutaithia nikio rona Musa agito anu arauga ati njira ciake acimethinyithirie Musa
Israeli matangiakigerire njira ino tondu mari akigu na matiari otheru. Walikuwa watu wa kunugunika kila wakati. Nikiorona Musa riria arakario ni andu acio thikirima-ini, riu mwathani ni andu aya wanakirio ni matongorie, riu andu aya nie akiuma kuumaga na thayo abata kirima-ini, wenda maundu mega wambate kirima iguru, kou nikuo maundu mega monekaga mothe. Ai ndenda maundu mega ni nyambate kirima iguru, kou nikuo maundu mega monekaga mothe. Kirima-ini nekuo kuya, kirima-ini nithie nditheretie, ai kirima-ini nikwiturura mbere ya Ngai mwene hinya. Uguo niguo kirima-ini gitarie. Koguo na ati na waria makamigera gakorwo hakuhi nao, tondu ucio ona aria kigu matikamihitia. Na C9 gutire muruthi ukoneka kuo. Andu marumagirwo ni ngui meku service lane, nikuo marumagirwo kaigua ai ni arumirwo ni ngui, tondu kigui giothe kioneka thiini wa super highway kiguthagwo ni ngari gikehera. Koguo gutire muruthi ukonekana thiini wa super highway njira iria nyamure, ona kana nyamu ndiani ya bate nayo, ati nyamu iria iriaga ati igua ati ni thire yari andu aria makugeragira njira nyamure. Icio ri itikoneka kuo njira-ini iyo, no riri andu aria makuritwo nio makamigera. Arogocwo tene na tene, arogocwo tene na tene, arogocwo tene na tene, ni tondu ni mwega na ni mutheru. Ndirari na irari akwa, ndirarekaga uria ndenda, ona ngoiga uria ndenda, tondu ndirari mundu muirigurire, no umuthi uyu ndi mukure, umuthi uyu ndi mutherie, umuthi uyu ndi mwamure, ona ngetwo mwana wa Ngai. Ati andu aria makuritwo nio makamigera. Koguo ti othe twina kanitha-ini akuri, andu akure ni anini. Nikio urigwa aratwira inyui andu aya karuru gaka kanini, andu ari ukuru urakuru na wi muoyo, wina moko ma kugucia ngiri na mwena no ndungika uguo, moko ni makure. Ona wewe na mwiri wa gwikenia, ti ati miri ikoragwo ina utofauti ya mundu ria mukure. Ni kung'eng'ana, ni vita, inakuanga vita usiku na mchana, kwa sababu mwili huu unataka mambo ya dunia. Mdomo unataka kunywa vinywaji vya dunia, mwili unataka kwenda kucheza kwenye miondoko ya dunia. Lakini unawaambia mwili, lo, kaa katika hii njia pana, njia ambayo ni ya watakatifu. Miri onayo itu ni endaga gukaigua na mwiri wakwa ni urenda guthi kwihiuria haria mihiuririe yathi, no ukaigua wimugirie wina mihaka, wimugirie. Nikio igua ati aria makamigera. So thura muthenya umuthi twacokererie thiini wa kigongona gio thingu no theru, nigitho thure we kana ni twite matua makinyaniru makugera njira ino nyamure. No ndukanegenage na kouja uria Kristiano maranegena na kouja Ngai na ikara kanitha gutire to mundu ari moni uhonoki ari moni uthingu arathie kuga ni kanitha uria ndire maundu maria ndironire kanitha ndingenda kumona.
we utumaga ritwa ria Ngai rimenu utumaga Ngai acambe ugatuma Ngai amenu oro uguo tu tiaga tua matua njira ni ekoguo ti othe me kanitha-ini me njira-ini ino nyamure njira-ini iria nyamure ti othe akure wameokoka yes lakini walikataa ukombozi. Kuna kuokoka na kuna kukombolewa. Hawa wana dunia wameokoka, lakini waliposikia kuna nini, kuna darasa la pili la kukombolewa, wakarudi nyuma kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipotizama hivyo wakaona kwamba ati Ngai yaharoroka kirima-ini ainainagia kirima na akainuka agaikuruka ndogo-ini itu-ini rithibu. Israeli marora uguo kuria kwina Jacob, mandiko maiga macokire na thutha na kihutate athia kihutate na jonoka na ndiage njue nginya hau njue nginya no ndidi athia kihutate moroconoka na koguo kush excuse unajua Kikuyu aje Ngai atuteithie na aturirikane. Koguo tukugera njira ino twitikire okoro nduri mukure tikira gukurwo ukuri wokaga ni itua ria mundu ni uhonokio ndirenda kana ni ithako niki ndirenda kana ni ithako katika utakatifu katika vile kulingana na vile neno linavyosema. Ukisikia kana kwamba wokovu umekuwa mzito ni kama zilile jiwe, basi hauna budi kutoka. Hujafungwa, toka tu, nenda kala maisha duniani. Utakapochoshwa na maisha ya duniani utamrejea tu. Yeye ni mwingi wa rehema, atakukubali, lakini hauna haja kujificha mahali pale. Pasua nini, kumbuka lile akate nitakapopasuka ndire kate nika irie kuhithitega tuthuka ni kuoneka kuonekana na ni ugaconoka thiini wa thi ukageria kwihumbira na matawi ta Adam nawa na ni ugakorwo maitho maku ni marona andu uguo hatire batha. Koguo tua matua niki uraigua aria makonekana guku no andu aria kure ndirireirie kugera njira iyo gutekumakania challenges iria gucemania nacio. Nimekata kauli kugia na irio kana kwage irio, kugia bia kana kwage bia, ngino gima mwiri kana njagi ugima wa mwiri, fata ni njui njetirwo muoyo ndirireirie muoyo. Koguo nikiraiga verse 10 nao andu a Jehova hallelujah aria makuritwo makahundurwo makinyie Zayuni makeinaga. Aria makuritwo no thikiririe ti athia kanitha, ti tithers, ti givers, no, aria andu a Jehova aria makuritwo kururira kiugo kiu, aria makuritwo makahundurwo makinye Zayuni makeinaga, magatura makenete ta mekiritwo thumbi ya gikeno gitagathira, ni gikeno makona na macanjamuke ngoro na kiukiha na mucayo ni ikora biu. Urogoco Ngai utwehererie kieha na mucayo. Koguo twatungatira Ngai kanitha, twatungatira Jehova Ngai no thingu no theru, twitikire gukurwo tukure mirino ituma wa nganu-ini mehia-ini itindo-ini cia daimono, twetikira gukurwo kieha na mucayo ni ikora biu. Orionaga andu magitheka tiete tutikorona moritu na ki no ni mucayo cio keherio na kieha, gikeno gikakunika mucayo na kieha. Koguo nikio igwa ati andu aria makuritwo Jehova ni akamahundura makinye Zayuni makeinaga. Koguo tutigakinya matu-ini tucaite, tutigakinya matu-ini turi acongi, tutigakinya matu-ini ati turi njaga, tutigakinya matu-ini tutarukiirwo, tugakinya matu-ini enako gakuga kakarangi ati Mwathani ero tuteithia, tugakinya matu-ini tukeinaga nyimbo cia Ngai witu twacinaga tugitwara
magongo na manjino mbere yake tugikũngũagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Rega gũkorwo ngombo ya ũmaraya, rega gũkorwo ngombo. Ndũngĩinĩra Ngai no ũrĩnyitwo nĩ kĩeha na mũcayo. Ndũngĩinĩra Ngai wĩ muohe, ndũngĩinĩra Ngai wĩ mũtunyani, ndũngĩinĩra Ngai wĩ kĩmaramari, ndũngĩinĩra Ngai wĩ mũragani. Gũtirĩ ũrĩikaraga na mũcayo. Yes, nĩ ũrathi kanitha no wĩna kĩeha na mũcayo. Ũkona kanitha ũcio nĩ ta wĩna heho. Nĩkĩ kanitha ũgĩa na heho nĩkĩ? Nĩ andũ kũrega gũkũrwo makaga gĩkeno kĩa ũhonokania. Koguo tũtingĩina nyĩmbo cia Ngai witũ tũrĩ ohe. Zayuni atĩ tũkahũndũrwo andũ arĩa kũre, tũkinyio Zayuni tũkĩinaga rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩwoine nĩ Paulo na Sila nĩ korokoro mĩrango akĩhingũka ũkaitũmũinĩre ũcio arĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ na inyoka itũmũkumie ũcio arĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahi inyoka itũmũgoce ũcio arĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahi nyoka itũmũkumie ũcio arĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũka itũmũkumie na tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu nĩ kĩhoti na kĩringana na Ngai arogocwo na mbarario. Koguo rũcinĩ rũrũ rwega arĩ thaa 5 na ndagĩka 4 itua nĩ rĩaku. Ũmenye tũgakinya harĩa ona tũgĩkirwo thũmbĩ tũtigakorwo twĩkĩrwo thũmbĩ twĩna guoyo. Aca tũgĩkirwo wega thũmbĩ yakwa nĩ tũgakorwo kũrĩa tũgakorwo tũkĩgoca gatũrũme, tũkĩgoca tũkĩmwĩraga nowe wiki Ngai, tũkĩmwambararagia na kũmũnenehia. Koguo kũrĩa gũtigakorwo itheru. Aca kũrĩa gũtigakorwo mũthako, tũgakorwo tũkĩmũgoca tũkĩmwambararagia tũkĩmũnenehagia nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Koguo Ngai amũrathime rĩothe tuma na rũcinĩ. Wĩrirĩrie ũguo kiugo gĩatwĩra wakinya kũrĩa tũkĩinaga. Na ũmenye rwĩmbo rũu rũkũrutia gũkũ thĩ tũthi tũkĩmũinagĩra nĩ ngwenda gũkuona, nĩ ngwenda gũkũigua, wambararie Jesu ona ngũtĩe we wiki wanyũndire no gĩkua nĩ ũndũ wakwa gũtarĩ ihĩtia wekĩte. Igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa nowe wiki Jesu na ũrĩ mũthamaki wonekire wa kũhonokia. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca mũthĩ ingĩtĩĩa mũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Ta wĩcirie ũkĩra Jesu ũguo, nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca mũthĩ ingĩtĩĩa mũthĩ.
nowe wiki tu, nowe wiki tu, ungetoria muoyo wakwa. Igongona rĩrĩa wanduteire Jesu nĩ igongona rĩ goro, ndingĩrĩnyarara, ndahingũra ngoro ĩno, njoe moko-inĩ makwa, ngũthathaiye owe wiki. Hallelujah. Ngai atũteithie na atũririkane tũkarũrĩkĩrĩria mũthenya wa Sunday kũrĩa Theophilus Church Githurai 44. Ngakamũgeithĩria gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo ũmũthĩ. Githurai 44 nĩguo tũgakorwo na worship experience kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus 44, Githurai 44. Tũkoragwo twĩ harĩa opposite sokoni, niho tũkoragwo kana stage-inĩ ya Kiambu hau ũngĩũria kanitha wa Theophilus nĩ ũkuonererio. We karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Tũgakorwo na worship experience ihinda rĩa gũthathaia Ngai na kũhoya tu, tũkĩmwĩra tu igongona rĩrĩa wanduteire Jesu nĩ igongona rĩ goro, ndingĩrĩnyarara, ndahingũra ngoro ĩno, njoe moko makwa, ngwambararie owe wiki. Ũguo mwe tũgakorwo tũkĩmwĩra kũrĩa Theophilus Church Githurai 44. Tũgakorwo na ihinda rĩa worship experience, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ tũgakorwo kuo, nĩ ngakorwo kuo niĩ ndĩ Rachel, tũgakorwo kuo na our Archbishop John Githiri, tũgakorwo kuo na our Apostle Ruben, Apostle George Kierie, Pastor Monica, nĩ tũgakorwo kuo, Pastor Lucy, Pastor Mwai, acio othe nĩ tũgakorwo kuo, nginya Pastor Daniel Mushiri, tũgĩthathaia Ngai, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai, na athuri, atumia, anake na airĩtu. Koguo nĩ ndagwĩta Sunday gathoma Githurai 44 nĩkuo ngakorwo, koguo ngakũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa Sunday, tũgĩthathaia Ngai, tũkĩgoca Ngai na tũkĩambararia Ngai thĩinĩ wa worship experience itũ mũthenya ũcio wa Sunday. Nĩ Sunday no ririkane kũrĩa Githurai 44, tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkĩnenehia rĩtwa rĩa Ngai na tũkĩrĩgoca na tũkĩmwĩra tuo ciugo icio atĩ igongona rĩrĩa warutire nĩ igongona rĩ goro na ndingĩrĩnyarara. Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ ihinda rĩu atũhe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndametĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamahitha rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo na ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩao, no ũtugi waku Ngai. Kũrĩa guothe andũ aku marahĩtĩtie na makoima nja ya ũhoro, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, no mateithie, ũmakũre nĩgetha macoke njĩra-inĩ ĩrĩa nyamũre. Nĩ ndagũtia na ndakũnenehia. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuonekana thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩgũtĩĩa, ngĩkũgoca na ngĩkũnenehia. Nĩ tondũ wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai, no tũirio rĩ Ngai. Ndahitha igongona rĩa mũthenya wa Sunday kũrĩa Theophilus Church Githurai 44, hinda rĩa worship experience ũgathamaka na wĩke maũndũ manene. Ndagũthaitha ũgathamaka kuma service ya rũcinĩ nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Twetereire ũtugi waku, wega waku, tha ciaku na ũnene waku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime tondũ wa ihinda rĩu na nĩ tondũ wa kanya kau tuma nawe. Wĩ hau no wende kũhonoka, kwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku. Cokera thutha wakwa itanarĩkĩrĩria, uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, tondũ kuma mũthenya ũmũthĩ nĩ ndahonoka. Ndoimbũra na kanua gakwa, we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, niwe Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka, magitĩre, marĩithie, mamenyerere, no meke wega. Ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku na ndaria wega waku Ngai. Ũiganie andũ aku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru
ya Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Jehova roho mũrathima thĩinĩ wa Numbers. Jehova roho mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova roho tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova roho mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Ndamũrathima thĩinĩ wa Numbers chapter 6 verse 24, 25 and 26. Jehova roho mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotuma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova roho mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Ngai amũrathime. Ndandĩkĩrwo thĩinĩ ndauga kĩ nĩyo thĩinĩ wa Numbers chapter 6 from verse 24 toka na twambĩrĩrie 25. The Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine on you and be gracious to you. May the Lord turn his face toward you and give you peace. In Jesus' mighty name. Amen. May the Lord bless you. Thank you so much. Nĩ tondũ wa ihinda rĩu. May the Lord bless you na mwĩke wega na mũrathime. Ndaria kĩrathimo tu kĩrathimo. Andũ a Ngai ririkanaga Isaiah 50. Isaiah 35 from verse 1 to 10. Njĩra ĩrĩa nyamũre ĩyo nĩyo tũrende. Kũgũrĩre wathiĩ. Wanyitũgũrĩre ũrerorera pornography. Maũndũ macio tu ma njĩra ya ĩrĩa nyamũre. Nĩ gũthũkia ũrathũkia meciria maku. Ũmarute wega-inĩ wa Ngai. Rĩrĩ thĩ wathiĩ kana toreka we ũkĩra meciria we wathiĩ kũ. Mwathani arotũteithia. Ũkamũria meciria makwa mwathi kũ. Mwarathimo nĩ Ngai mwacoka gũthiĩ kũ. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke. Anya itũra-inĩ rĩa Kiambu County gũkũ Gathanjĩ. Gũkũ Mũnjemi agatũma kĩgongona gĩake kĩhandwo kuo. Gũkũmemerekagĩria ĩmwe kuma itũra-inĩ ritũ rĩa Gathanjĩ shopping center handũ itũra rĩtagwo Mũnjemi. Na kũu nĩkuo Theophilus television ĩkĩrĩ na tũgagĩcokia ngatho. Though main studio ĩrĩ kũrĩa Membli, kũrĩa nĩkuo Jimmy Kiongo arĩ, na niwe tuma nake mwena-inĩ ũcio wa Theophilus television, mwena-inĩ ũcio wa studio kũrĩa Membli, tuma na Jimmy Kiongo. Nake producer ũrĩa twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjemi etagwo John Kush kana Baba B. Niwe tuma nake na Ngai witũ akĩmũrathime nĩ ũtungata ũcio atungata. Tũgacemania rũciinĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ tũrarikia gũbangana na Apostle Ruben, na nĩ njũĩ nĩ tũgũĩbangana nake tondũ ithaa rĩa kuma thaa 1 nginya thaa 2 ikoragwo rĩake. Na nĩ njũĩ tũgũĩbangana na tũgũkĩonania atĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, twende Ngai, tũrũmĩrĩre athĩkĩra Ngai, auga ũgeka ũrĩa athana. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, wotugi wa Ngai, watha cia Ngai, kiugo kĩa Ngai na ndigĩikarire thĩ mũno. Na no ndirĩ mũraihu mũno. Nĩ mũranyona wega. Koguo Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai amũrũĩrĩre na amũhithe. Tũgũrũ nĩ tũkũhanĩte ta twaganda. Ngai amwĩke wega. Na korwo nĩ ngũmenya kucia kũniceteire wega ũguo nĩ ingĩrũgamire hanini. Koguo nĩ ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra Ngai ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai ũmũikarie, ũmũmenyagĩrĩre, nake Ngai mwene hinya wothe amũgitĩre na amũrũĩrĩre na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngatho nĩ kũnyitagĩrĩra Theophilus arĩa mokĩte kũrĩa mahoya marĩa twarĩ namo kũrĩa monthly prayers. Ngai amũrathime nĩ kwĩrutĩra kwanyu, ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai igũrũ rĩanyu. Koguo kĩrathimo kĩamũkĩrei, ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai na tha cia Ngai ciromũkinyĩrĩra mwĩ harĩa hothe mũrĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai negũtũre Ngai na nĩ mwĩhokeku. Twambĩrĩrie na Bishop rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩtũgũcemania nake hwainĩ ithaa rĩa mahoya ma hwainĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai. No ikihanda ndagĩka cigana ũna nĩtũkũnyitanĩra Pastor Monica Kuria kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 nĩ tondũ wa lunch hour. Na nĩ njũĩ ithaa rĩrĩ nĩtũkũnyitanĩra Pastor Dan Karanja
Kuria Theophilus Church Nakuru County ni njui ni gukura kigira thiini wa kiugo kia Ngai mutura moyo agituhe kiugo. Koguo ni tukunyitanira na Pastor Dan Karanja ithaa ria kuma thaa 5 nginya thaa 6 ni njui tugukorwo ihinda-ini riu ria kiugo kia Ngai mutura moyo ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni Ngai munene na Ngai wagirire kugocwo. Koguo ni tukunyitanira nake ni tondu watha cia Ngai. Gikinya thaa 6 tunyitanira na Pastor Monica ihinda-ini ria metha ya kiroho. Ngai amurathime, Ngai amwike wega, Ngai amurwirire na Ngai witu aromutoraniria. Ni ngatho aria mauma mwena wa Facebook official page. Ngai amurathime Regina Mwangi, Ngai akurathime Anwa Ngoi, Ngai akurathime Eunice Waithira, Ngai akurathime Waithira na ni udete muno we. No Ngai akurathime na Ngai athi na mbere kuhotanira mutungatiri na thi na mbere gukimuhonia na ni tondu wotugi wake. Agneta Mburu, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Thank you Waithira njira, you are looking good. Thank you. Netha cia Ngai, netha na wega wa Ngai, no hotani wa Ngai, no tugi wa Ngai, ritwa ria Ngai lirogocwo midi na midi. Koguo wetuma nawe mwena wa official page, aria tuma nao mwena wa YouTube channel, Ngai amurathime. Pastor Dan Karanja ni ndakuona tuma nawe mwena wa Facebook, Ngai akurathime. Charlie Fred Wathika, Ngai akurathime na gwike wega. Eunice Waithira, Ngai akurathime. Suzy Mwaura ukoga glory to God for a new dawn, be blessed Reverend, amen. Hana Ngini, Ngai akurathime na gwike wega. Naomi Muthoni, Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa wega wake no tugi wake. Pastor Paul wa Free Area, Ngai onawe arogwika wega. Jane Karoga, Ngai akurathime. Pascalina Muthanga, Ngai akurathime. Sami Ankan, Ngai akurathime na gwike wega. Salome wa Moyo, nawe Ngai akurathime na gwike wega. Ngagicokia ngatho muno makira. Dorcas Dori, Ngai akurathime. Wangari Maria, Ngai akurathime. Tabi Kamau Kimani, Ngai akurathime. Agneta Mburu, Ngai akurathime. Jeremia Mwangi, Ngai akurathime. Joy wa Elijah, Ngai akurathime. Banse Muthoni, rathimwo ni Ngai. Terian Ndungu, rathimwo ni Ngai. Anwa Ngoi, Ngai akurathime. Irene Mbanya, Ngai akurathime. Ginya tuma na Alice wa BK, Ngai akurathime. Alice murata wako ihinda rinene muno na Ngai agwike wega ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na Ngai arokurwirira na gwike wega. Ana Mushiri, Ngai akurathime na gwike wega. Joseph Mugwe, Ngai akurathime. Wangari wa Maria, Ngai akurathime. Immaculate Mureithi, Ngai akurathime. Mirwa Irimo, Ngai akurathime. George Mbogo, Ngai akurathime. Peter Njoroge, Ngai akurathime na gwike wega. Ceci Joseph, Ngai akurathime. Agnes Shiko, Ngai akurathime. Anita, Ngai akurathime. Frida Tinyari, ina jina tamu wewe. Haya, asante, ubarikiwe sana. Margaret Wajira, rathimwo ni Ngai. Winnie Wanjiru Kamau, rathimwo ni Ngai. Grace Mbugwa, Ngai akurathime. Rachel Chege, my namesake, Ngai akurathime. Penina Wahu, rathimwo ni Ngai. Lucy Wajiko, Ngai akurathime. Hana Jenga, Ngai akurathime. Margaret Ngangi, Ngai akurathime. Catherine Njeru, Ngai akurathime na gwike wega. Shiko Mushiri, asante, Ngai akurathime. Regina Mwangi, Ngai akurathime. Lozi Njuguna na Sara Mwariri, ndigiota kumuthoma inyuothe. Joyce Wanjiru, Ngai amurathime. Peter wa Irimo, Ngai akurathime. Cecilia Gitari, Ngai akurathime na mwike maundu mega. Naomi Ndegwa wa Jimmy, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Sarah Nduta, Ngai amurathime ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mwega. Ndingihota guthoma othe. Shiko Wanyoike, Ngai ni aragiria andu ake, ni aragiria na andu ake iroto. Last week my sister aliota kama my other sister being very sick, nikamwambia tumuombe. After 2 days niligonjeka hadi kwa hospitali. Nilikuwa na bebo na wheelchair. I couldn't walk. I thank God I'm now healed. Thank you. Natugathi na mbere gukuhithana thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Koguo Ngai amugitire, Ngai amurithie na Ngai amwike wega na amuhotanire. Ndahota gutinda ngiuga uhoro na ndirathi acio ndageria kuhutia ni aria mari mwena wa Facebook official page yakwa itagwo Rachel Wakuria. Mwena wa YouTube jitagwo Rev Rachel Wakuria na ndi account igire.
koguo ngakwihoya na gitio ririkane gusubscribe thini wa my YouTube channel cierĩ Reverend imwe ni Reverend Rachel Kuria ni wenge ni Rev Rachel wa Kuria na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Mary Kale Njoroge, Ngai witũ amwĩke wega, nĩ tũmwendete na tukamũhoera ũhotani wa Ngai. Bye bye and God bless you. Ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũtiga na Zakaria 2 mweri wa 5 rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kirio kwenda awari iguru ni arigua yendi Jesu akihareria ruto akimera inenie mola biburia wama nake awani we murimi ikena nywene nyogesia ikaragai muri thinie wakwa ngebutura thinie wanyu Jesu ni araiga wenda yuhaga na seragiro ikaragai muri thinie wa